Ũthathaiyo. Ũthathaiyo, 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 ũthathaiyo. We give you thy glory, Glory, Lord. Lord Jesus. This Jehovah. Gũtirĩ wa kũigananio na Jesũ. Gũtirĩ wa kũigananio nake. Gũtirĩ wa kũigananio na Jesũ. Gũtirĩ wa kũigananio nake. We nĩ mũnene gũtirĩ ũngĩ take. Gũtirĩ wa kũigananio nake. Tũmwambararie. Tũmwambararie, tũmwambararie, gũtirĩ wa kũigananio nake. Tũmwambararie. Tũmwambararie, Jesũ. tũmwambararie, Kanitha tũrũgame. gũtirĩ Kanitha wa tũsimame kwa miguu yetu. kũigananio nake. Gũtirĩ wa kũigananio na Rafa. Gũtirĩ wa kũigananio nake. Wewe Alfa ningĩ Omega. Gũtirĩ wa kũigananio nake. Gũtirĩ wa kũigananio na Shalom. Gũtirĩ wa kũigananio nake. Nĩ thayũ witũ. Nĩ thayũ witũ, nĩ thayũ witũ, gũtirĩ wa kũigananio nake. We nĩ mũtugi. We nĩ mũtugi, we nĩ mũtugi, gũtirĩ wa kũigananio nake. We nĩahotaga. We nĩahotaga, we nĩahotaga, gũtirĩ wa kũigananio nake. We nĩ mũigua tha. We nĩ mũigua tha, we nĩ mũigua tha, gũtirĩ wa kũigananio nake. We nĩ mũnene. We nĩ mũnene, we nĩ mũnene, gũtirĩ wa kũigananio nake. Bwana asifiwe. Tukwambĩrĩria mahoya ma mũthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo 314 304, rũrũ rwerũ rũkũrũ 236. Rugendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ, tũgatũme maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki. Twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana Nĩtũthondekeirwo cikaro igũrũ. Twarana na Mwathi Jesũ, twakinya igũrũ nĩtũkona Mwathani. Twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, Twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Twatiga hanini twambate igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ. Nĩkuo tũgatũũra tene ona tene, twarana na Mwathi Jesũ. Twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, Twarana na Mwathi Jesũ. Ciugo cia gũtũtongoria ikuma Thaburi 19 kamũhari ka 14, nacio ikuga ũũ: ciugo cia kanua gakwa ona mwĩruro wa ngoro iretĩkĩrĩka mbere yaku, we Jehova, o we ndũmba yakwa ya ihiga ona ningĩ mũngũri. Amen. Ngai, tũhoe. Awa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, twakira ki mbere yaku, mũthamaki mwene hinya wothe, tũgĩgũtĩĩa, tũgĩgũkumia, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩhana tae. Twambararia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũtwarahũrire na mĩhũmũ ya muoyo, Jehova King of Glory, na acoka atũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩetanĩtio na rĩtwa rĩaku. Ngai, nĩ twagĩtherithia thĩinĩ wa thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, twetĩkia kũna wĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ ũgũtũtongoria ona nĩ ũgũtũmenyera, Mwathani, na nĩ ũgũtũhingũra matũ ma ngoro na ma mwĩrĩ, Mwathani, na nĩgetha tũigue ũrĩa ũkwenda. Na rĩu twerekereria maũndũ mothe moko-inĩ maku, tũkĩmenya wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtũikaria ona nĩ ũgũtũtongoria gĩtagatĩ ona kĩrĩko kĩega, Mwathani, na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahona, twacokia ngatho. Praise team. Bwana asifiwe. Reke twambararie moko maitũ na igũrũ nĩgetha tũthathaiye Ngai witũ. We nĩoĩ mabataro maitũ na nowe tu ũĩ. Haleluya. Nĩũĩ mathĩna maitũ, nĩũĩ Baba, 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 nĩũĩ mĩciĩ itũ, Nĩũĩ Baba, nĩũĩ mĩciĩ itũ, nĩũĩ Baba, nĩũĩ ciana citũ, nĩũĩ Baba, nĩũĩ ciana citũ, nĩũĩ Baba, na nĩkĩo nĩũrahoya, nĩũĩ Baba, na nĩkĩo tũrahoya, nĩũĩ Baba, nĩũĩ, nĩũĩ Baba. rĩu twahoya nĩũĩ baba. Jesu nĩũĩ bamĩrĩ citũ, nĩũĩ baba, nĩũĩ bamĩrĩ citũ, nĩũĩ baba, nĩũĩ, nĩũĩ baba, nĩũĩ baba, nĩũĩ, nĩũĩ baba, Nĩũĩ baba. Ena nĩkĩo tũrahoya, nĩũĩ baba, na nĩkĩo tũrahoya, Nĩũĩ baba. Ambararia moko maku na igũrũ wĩre baba nĩoĩ, nĩwe oĩ mũciĩ waku ũrĩa ũhana. Baba witũ nowe ũngĩmenya mabataro marĩa wĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ. Aranĩria nake rũcinĩ rwaga rwa ũmũthĩ, ũmwĩra na nĩaiguaga. Ngai witũ ndarĩtika matũ, nĩaiguaga ũrĩa wothe tũramwĩra. Ambararia moko maku na igũrũ ũmwĩra na nĩegũgũthikĩrĩria. Gũtirĩ Ngai ũngĩ take, nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ Ngai mwene hinya, na nĩ baba witũ. Haleluya, nĩ twagũtĩa Ngai. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga Baba nĩ wega. Hey, Ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Marĩa mothe ndahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndoiga nĩ wega ndĩ mbere yaku baba. Marĩa mothe ndahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndoiga nĩ wega ndĩ mbere yaku ndoiga baba. Ndoiga baba nĩ wega. Ndoiga nĩ wega. Ndoiga baba nĩ wega. Wanduire. Wanduire mũgũthaithi Ndĩ mbere. ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba. Ndoiga baba nĩ wega. Ndoiga baba nĩ wega. Wanduire. Wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba. Baba nĩ wega. Ndoiga baba nĩ wega. Wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba nĩ wega. Ndoiga baba nĩ wega. Wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. O rĩngĩ Jehova. Jehova Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki wa thamaki, nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku na nĩ twauga nĩ wagĩrĩire na nĩ twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa gũtwenda oro ũguo tũhũ mũthamaki mwega. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tondũ wa gũtũrathima na kĩheo kĩa muoyo. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtũrathima na ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai mwega. Nĩ twagũtĩĩa na twauga wĩ mũtheru Jehova Ngai, ona nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũka nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci, amũkĩra riri na gĩtĩo nĩ tondũ ciothe nĩ ciaku Ngai. Nĩ twakwĩra nĩ wagĩrĩire na twakwĩra wĩ wa magegania mũthamaki mũnene, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩire na ũgatũmenyerera kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira. Ngai mwega mũtugi na mũthingu, twakwĩra wĩ mwega. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na meciria mega. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ ona nĩ ũtũrathimĩte na mawĩra marĩa tũrutaga ũtukũ na mũthenya Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu. Rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ tũkĩte mbere-inĩ yaku gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Mwathani. Tũkĩte gũkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova. Tũkĩte gũkwĩra wĩ mũtugi, wĩ mũthingu ona wĩ mwĩhokeku Mwathani. Tũragũcokeria ngatho kuma ũriku wa ngoro citũ Mwathani. Tũragũcokeria ngatho na ũndũ wa kwĩnyihia na gũgũthathaiya Jehova. Nĩ twagũtũgĩria na nĩ twauga nĩ wagĩrĩire. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Nĩ wega Mwathani rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ nĩ twarathimithia na twaneana bũrũri witũ moko-inĩ maku matheru Ngai. Nĩ twahoya gũkorwo gwaku igũrũ rĩ bũrũri ũyũ Jehova. Twaneana arĩa marathamaka kuo moko-inĩ maku matheru Ngai. Rathima president witũ Jehova, rathima deputy na cabinet yothe Ngai wa kĩgongona, rathima atongoria othe arĩa marĩ ngathĩ icio cia igũrũ Mwathani o nginya gũkũ thĩ Jehova. Rĩrĩa magũtongoria na gũtungatĩra bũrũri witũ Ngai rĩ, mekagĩre roho waku mũtheru Jehova, mateithagia gũgwĩtigĩra mũthamaki mwega, na nĩgetha maũndũ mothe marĩa tũreka ta bũrũri Ngai rĩ, tũgatuĩkaga kũrathimwo nĩwe nĩ tondũ wĩ mwega Mwathani. Rĩu nĩ tũrakũgoca na tũgakwambararia ihinda rĩrĩ Ngai. Makĩria Mwathani nĩ tũramenya nĩ ihinda rĩa campaigns mũthamaki mwega, tũracieneana moko-inĩ maku matheru Ngai. Tũraria roho waku mũtheru mũthamaki mwega kũrĩ arĩa othe marũgamĩte iturwa itiganĩte Jehova Ngai, arĩa mararũĩrĩra itĩ cia president Mwathani, arĩa mararũĩrĩra itĩ cia ũgavana Mwathani, arĩa mararũgama itĩ cia ũseneta Jehova Ngai, arĩa mararũgama MPs na women reps mũthamaki wa Isiraeli, ona arĩa mararũgama itĩ cia MCAs mũthamaki mwega. Atongoria aya othe nĩ twamaneana moko-inĩ maku matheru Ngai. Twahoya roho waku mũtheru agĩe na ũndũ wa gũthamakĩra tũnua twao Mwathani, ũrotũhutia na ikara rĩa mwaki Jehova Ngai, na nĩgetha rĩrĩa makwaria makaragia ũiguano igũrũ rĩ bũrũri wa Kenya, rĩrĩa makwaria makaragia thayũ igũrũ rĩ bũrũri Jehova Ngai, na igũrũ rĩa maũndũ mothe ũmekĩre wĩtigĩri waku Mwathani. Na ithuĩ ta Kenyans Jehova Ngai rĩ, twakũhoya atĩrĩrĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ ũtũhingũre maitho maitũ ma roho Ngai wa kĩgongona, na nĩgetha rĩrĩa tũgũthiĩ kwamũrania ndungata ici Mwathani rĩ, tũkaruta wĩra ũyũ tũtongoretio nĩ roho waku mũtheru Ngai. Nĩ twaregana na wĩitangĩkio wothe wa thakame Mwathani, nĩ twaregana na njũkanĩrĩro na ngũĩ oro ciothe iria irehagwo nĩ mũcukani Mwathani. Arĩa mangĩrũgama Ngai kũrehe ngũĩ Mwathani rĩ, nĩ twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũromakiria Mwathani. Arĩa marĩaria thayũ na wĩtigĩri waku Ngai rĩ, acio nĩmo twahoya wambararie mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa itheru mũno rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũrahoya thayũ kũrĩ athuri, kũrĩ atumia Mwathani, nĩ tũrahoya thayũ kũrĩ airĩtu ona kũrĩ anake ona ciana Ngai. Ĩtĩkĩra kũrathima andũ othe bũrũri ũyũ Mwathani, ona kũngĩkorwo andũ nĩ marakaya nĩ tondũ wa ũrĩa gũikaire Ngai rĩ, nĩ tũretĩkia ũrĩa ũgĩtĩ-inĩ na nĩ ũrathamaka mũthamaki mwega. Nĩ tũrakũgoca nĩ tondũ tũtikuĩte mũthamaki mwega, nĩ ũratũhotithia kuona gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ thahabu na betha Ngai wa kĩgongona na indo iria ciothe njega ciumaga gwaku Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na nĩ twakũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani atĩ ũngĩtuĩka wa gũtũ provide na mabataro ma ngoro citũ Mwathani, maũndũ marĩa mothe tũbatairio nĩmo nĩ twametia na kũrĩ we Ngai. Nĩ twakũgoca na nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru Jehova Ngai, ũrĩa wagũrire na ũndũ wa thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra kũrathima Jehova Ngai, na igũrũ rĩa maũndũ mothe tũkaneana Ngai wa kĩgongona makanitha mothe kũndũ guothe Ngai, tũgĩkũhoya atĩrĩrĩ Mwathani, rĩrĩa tũgũkũgocera kuo Mwathani, tũgakũgocaga na mana roho Jehova Ngai, na wona weka ũguo ngumo na ũgoci irogũcokerera Mwathani. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kanitha ũyũ witũ wa Presbyterian mũthamaki wa Isiraeli, tũraũneana moko-inĩ maku matheru Jehova Ngai, kumanagia General Assembly mũthamaki nginya our congregations mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra kũrathima members ciothe. Ũyũ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe atongoria arĩa mathĩrĩirwo kũtungata kanitha ũyũ na kũũtongoria mwathani twametĩria roho waku mũtheru Ngai twametĩria ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jehova ũmenyo na ũtaũku mwathani mwega na nĩgetha rĩrĩa rĩothe magũtongoria kanitha waku Ngai rĩ makagĩaga na wĩtigĩri wa Ngai thĩinĩ wa ngoro ciao. Gĩtũrathime mwathani na makĩria tũrathimĩre kanitha ũyũ witũ wa Karatina Ngai tũraũneana moko-inĩ maku matheru Ngai tũkaneana elders aitũ na kũrĩ we mwathani tũkaneana deacons, deaconesses na atongoria othe a ikundi mwathani ona members cia kanitha ũyũ Ngai rĩrĩa rĩothe tũrĩũkaga gũkũgocera gũkũ mwathani nĩ twakũhoya ũgatũigua Jehova Ngai tũrĩ arwaru mwathani tũkamũkĩra kũhona Jehova Ngai arĩa manyihanyihĩirwo makagĩa na ũndũ wa kũiyũrĩrĩrio Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũrehe kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũtũrathima ithuothe nĩ tondũ nĩ tũkĩte kũigua mũgambo waku Ngai twagĩa na ũndũ wa gũkũhoya atĩrĩrĩ kĩgongona gĩtheru. Ĩtĩkĩra kwaria na meciria maitũ mũthamaki mwega arĩa mahehagĩrĩrwo maheherere mwathani arĩa maragĩrio kahora marĩrie kahora Ngai arĩa magũthũkagĩrwo nĩgetha maigue mwathani ũromagũthũkĩra kũgerera kiugo gĩaku gĩtheru. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtwarĩria na nĩ ũgũtũrathima mwathani ũrĩa tũkire tiguo tũkũinũka Jehova Ngai tũkuma tũhonete ngoro mwĩrĩ na meciria mwathani tũkuma tũiyũrĩtwo nĩ roho waku mũtheru Ngai nayo ndungata yaku ĩrĩa ĩkwaria kiugo gĩaku gĩtheru rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twamĩneana moko-inĩ maku matheru gatũrũme ka ũthingu. Ĩtĩkĩra kũmũhũthĩra ta kĩndũ kĩa goro Jehova Ngai na nĩgetha kĩrekereria meciria maku mwathani tũngĩtuĩka kwamũkĩra kumana na kũrĩ we Ngai. Rĩu nĩ twagĩkũgoca nĩ tondũ wa programu yothe ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai maũndũ marĩa mothe tũgwĩka nyũmba-inĩ ĩno gatũrũme ka ũthingu ĩtĩkĩra kũmarathima mwathani nĩ twa invite presence ya roho waku mũtheru Ngai ũkana nĩgetha ũthamake gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai ũkana nĩgetha woe ithenya rĩaku mwathani na nĩgetha maũndũ mothe marĩa tũgwĩka Ngai ngumo ũgociririo na gĩtĩo ituĩke cia gũgũcokerera. Rĩu twakĩneana moko-inĩ maku matheru Ngai na twakũhoya atĩrĩrĩ gatũrũme ka ũthingu wetĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria tũgĩthiĩ na mbere na tũkĩrĩkia mwathani rĩ no tũrĩ gũcokeria ngatho na tuge nĩ wagĩrĩire wĩ mũtheru wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku Ngai na nĩ twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Gĩtwarĩrie ithuothe mũthamaki mwega na wĩtĩkĩre gũtũrathima makĩria ya mothe Ngai ona mũtungatĩri wa parish ĩno itũ ya Karatina mwathani no twamũneana moko-inĩ maku matheru hamwe na nyũmba yake Ngai hĩndĩ ĩrĩa kũrĩithia kĩgongona gĩkĩ mwathani mũiyũragia na roho waku mũtheru Ngai ĩtĩkĩra kũmũrathimaga na kũmwĩkaga wega Ngai na nĩgetha agĩe na ũndũ wa gũkinyũkithia na gũtwarithia parish ĩno na mbere mwathani nĩ tondũ wa ũgoci wa riri na rĩtwa rĩaku Ngai ũrogocwo na ũrokumio mwathani mwega nĩ tondũ maũndũ mothe we nĩwe mahotithagia na we nĩwe ũtũmaga mekĩke Ngai na nĩkĩo twenyihia rungu rwa nyarĩrĩ ciaku mũthamaki wa thamaki na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo tuikare thĩ tũigue tũkĩinĩrwo na nyĩmbo na tũkwanjĩrĩrio nĩ praise and worship. Praise team. Rafiki kama Yesu yu pekee, yu pekee. Hapana mpozi kama Yesu. shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yeye amnaye sifa ni Yesu. Yu pekee, yu pekee. Ndiye aliye mnyenyekevu. Yu pekee, yu pekee. Oh, Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu pamoja nasi daima. Yu pekee, yu pekee. Kwa usiku aleta salama. Yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Kulinda Yesu yu mwaminifu. Yu pekee, yu pekee. Hata wakubali wahalifu. Yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Alipelekwa we Mwokozi. Yu pekee, yu pekee. Anatutayarishia enzi. Yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Oh, Yesu. Yesu ajua shida zetu, Aweza. aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Oh, Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Oh, Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki Rĩu tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ JBRC na korwo ũikaire thĩ na nĩ ũĩ nĩ wetĩte ũhoro wa JBRC kana no wende ũingĩre ũka tũine hamwe. Kanitha rekei tũrũgame nĩguo tũgĩe na ũhoro wa kũina national anthem. Eric. E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Amkeni ndugu zetu, tufanye zote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu, nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda, na tujenge taifa letu. Ndio wajibu wetu, Kenya istahili heshima, tugane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani. Ikarai thĩ. Nĩ wega mũno mũno baba, we Ngai ũcokagia mahoya, nĩwe ũnginyithĩtie haha, amũkĩra ngumo na ũgoci. Nĩ wega mũno mũno baba, we Ngai ũcokagia mahoya, nĩwe ũnginyithĩtie haha, amũkĩra ngumo na ũgoci. We Mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa bara. We Mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa bara. Ũndugĩte no tugi mũingĩ, ũkahotithia kũrũgama. Ndĩragĩra wega waku, ngĩwĩta na marĩtwa maku. Ũndugĩte no tugi mũingĩ, ũkahotithia kũrũgama. Ndĩragĩra wega waku, ngĩwĩta na marĩtwa maku. We Mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa bara. Mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa bara. Mĩrigo mĩritũ nĩkĩo ngũkũgoca, ciĩranĩro ciaku ũkahingia, nĩ wega mũno mũno baba, ndũngĩrũgamana nawe. Alume twĩhithe rungu rwa ihiga iga ihiga Rĩtangĩnyenyeka atĩ arũme twĩhithe rungu rwa ihiga rĩgwĩtwo Jesũ rĩtangĩnyenyeka twĩithaga hau rungu rwa ihiga iga ihiga Rĩtangĩnyenyeka kwagĩa no moritũ rungu rwa ihiga iga ihiga Rĩtangĩnyenyeka. Wenye imara kwako nitaji Mwamba wenye Mwamba wenye imara. Mwamba wenye imara, kwako nitajivisha maji hayo na damu yaliyotoka humu, hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi, hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi, hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi, hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Kwa kazi zote pia zitimizi sheria, nijapofanya bidii nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa, Hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha mkononi naja msalabani, nilitubu nifike, nionyoke nishike, nilimchafu naja, nioshe nisijafa, nilimchafu naja, nioshe nisijafa, nilimchafu naja, nioshe nisijafa, nilimchafu naja, nioshe nisijafa. Jaba. Nikugoja poshini na kwenda kaburini, nipapo mbinguni na kukuona enzini. Roho yangu na iwe rahani mwako wewe, roho yangu na iwe rahani mwako wewe, roho yangu na iwe rahani mwako wewe, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Na kwaya twehithe rungu rwa iga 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 rĩtangĩenyenyeka, tweithaga hau rungu rwa iga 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 rĩtangĩenyenyeka, nĩtũwe kwĩhitha rungu rwa iga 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 rĩtangĩenyenyeka. Jesu, wendo ya Na ingewe hinya Wangorire na thogora mũnene. Nĩ wendo mwega atĩa gũtũũranagia na Jesũ. Rathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia nake hingo ciothe. Gũtũũranagia na Jesũ nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia nake hingo ciothe. Nĩ wega rekei tũma appreciate wega nĩgetha magĩe na mũraro. Rĩu tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ gĩkundi kĩho kĩrĩa visiting group gospel team yumĩre acio marehire MCA. Mekuo aya. Mbogi na anayemkafanya Jumbo Sound. Yale ametenda he, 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 yale ametenda he. Amekuwa mkale tangu enzi za kale, ye jemedare habadiliki kamwe. Kaokoa Israeli, Ayubu na mateso ya shetani. Hau tũrũgame ithuothe na ithuĩ tũigue tũgĩtwarwo hau hangĩ. Rũgamai, tigai gũthiĩ, tũinithiei hau. Yagoso. And please don't try that at home. Don't try that at home. Ndĩrenda tũgoce mwathani. Mũndũ akarĩhĩrwo wĩra wa wake. Bwana asifiwe. Acio makarĩhwo nĩ kũdansi. We ũkarĩhwo nĩkĩ? Ndũkĩhũrĩre Jesũ rũĩ. Kagoro, tupe sauti, tupe sauti. Tupe sauti. Hũrĩra Jesũ rũĩ rwega. Oh, inua, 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 inua. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Sifa, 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 sifa. Sifa, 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 sifa. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Luka, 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 luka. Rogera Jesu, rogera Jesu, rogera Jesu. Rogera Jesu. Luka, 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 luka. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, amagegania. Ngai wakwa, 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 Gania wambarario, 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 urugirwa, urugirwa, Twakinya na riu tukuigua tukianĩrĩra maũndũ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Mũce. Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia thĩinĩ wakwa. Nĩahonoketie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Ngaigua gũikara harĩ we na gũkindĩria harĩ we. Nĩnguoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai witũ nĩgetha tũke tũmũgoce ona tũmwambararie na tũigue kiugo gĩake. Gũkĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake ũmwĩre Welcome in the house of the Lord. Thank you. Nĩ wega ihinda rĩrĩ narĩo ngũrĩoya rĩrĩa kũnyita ũgeni ageni othe arĩa matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama na nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Marũgame marũgame ageni othe tũmanyite ũgeni. We have several twĩna ageni aingĩ maikare marũgamĩte o ũguo. Kũria deacons metĩkĩre kũmageithia. Angĩkorwo mwĩ gũkũ gũikara no mwĩyandĩkithie wabici-inĩ citũ haha waumĩra mũrango ũyũ wabici ya secretary hau no wĩyandĩkithie tũkiuma service ĩno. Angĩkorwo ũrĩ gũkũ o ihinda rĩrĩ twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani, iguai nĩ mũiganĩire mwĩ thĩinĩ wa nyũmba ya baba tũkĩrathimwo twĩ hamwe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tĩkĩrai gũikara thĩ rĩu, tũma appreciate magĩikara thĩ. Ona mweke ũyũ naguo no nguoya nĩgetha nyite ũgeni arĩa othe matwĩroreire ng'enda-inĩ. Nĩ tũramanyita ũgeni na njĩra ya mwanya tũkamera maigue nĩ maiganĩire thĩinĩ wa service ĩno tũgĩthiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ Ngai. Nĩ ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Pastor Lawrence Mũriũki kuma kũrĩa AP Chapel, arĩ chaplain wa AP. Nĩ ngũmwĩra nĩ ngũmwelcome thĩinĩ wa service ĩno ũigue harĩa hakwagĩrĩire na ũrathimwo nĩ Ngai ũgĩtũtungatĩra na ũgĩtũhe ndũmĩrĩri yake, tũmũ appreciate. Nĩ ngũnyita ũgeni group on duty mũthenya wa ũmũthĩ JPRC nĩrĩo mara observe Sunday yao mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ mamũheire bahasha last Sunday. Nĩ ndĩra hope nĩ mũkũma support ihinda rĩu rĩakinya, tũma appreciate. District on duty Sunday ĩngĩ nĩ Emmanuel District Fellowships. District citũ ika fellowship ta ũũ mũthenya wa Wednesday twĩna district ĩyo hau Jerusalem gacemania hau kanitha-inĩ. Mũthenya wa Thursday twĩna district icio ciĩ hau screen-inĩ. Emmanuel magacemania mũciĩ kwa Purity wa Mũyũ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na Kĩrigũ Primary. District icio ingĩ igacemania o gũkũ kanitha-inĩ 4:45 pm. Mũthenya wa Friday twĩna district icio ciĩ hau Shunem District magacemania mũciĩ kwa Jane wa Njikũ Mũriũki oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ wa Gakuhĩ ũrĩa ũikaraga harĩa Njambo Kĩrũgũya Junction. Peniel magacemania mũthenya wa Friday onao gwa Pasi wa Njirũ o harĩa Pakoni. Shalom o mũthenya ũcio wa Friday kwa Nyawĩra mũciĩ kũrĩa Rafina hakuhĩ na Rafina Academy. District icio ingĩ cia mũthenya wa Friday nĩ Tumaini magacemania AP Chapel, Shalom magacemania Shalom Clouds kũrĩa Mũthua na Bethlehem magacemania Bethlehem Clouds kũrĩa Gĩakairũ. District icio ingĩ cia Friday igacemania gũkũ kanitha-inĩ 4:45 pm. Nĩ tũkwanĩrĩra ũhoro wa Girls and Boys Brigade Peace Walk ĩrĩa ĩgakorwo kuo Wednesday mweri 6 wa July 2022. Magakorwo makĩ walk 5 km to support 1 km 100 shillings. Walk ĩkambĩrĩria thaa 3 o gũkũ kanitha-inĩ na walk ĩyo nĩ open harĩ mũndũ wothe ũngĩenda gũ take part mũthenya ũcio wa Wednesday. Tũkoria arĩa othe maga participate magoka na nguo cia mathaka kana sports attire. Nĩ twĩna retirement service ya one of our elders wa Ragati, Elder Elijah Gĩcherũ. Igongona rĩu gĩgakorwo mweri 17 coming Sunday. Andũ othe nĩ manyitĩtwo ũgeni magathiĩ kũ grace the occasion. From Jamii, kuma kũrĩa Jamii Hospital nĩ maratũmenyithia mena free eye check-up kana ũhoro wa kũrorwo maitho, na ũndũ ũcio nĩ free. No ũngĩkorwo nĩ ũkabatara macicio nĩ ũkarĩhio irĩhi rĩa raithi gũkĩra ũrĩa mendagio. Mareana nginya check up ya BP nĩ free na blood sugar nĩ 100 shillings. Nĩ gũgakorwo na couples dinner mweri 16 wa mũgwanja 2022 o gũkũ kanitha-inĩ. Karatina Parish Christian Education nao nĩ maranyita ũgeni teenagers othe, boys and girls, kuma mĩaka 13 nginya 19 years, nĩ tondũ wa seminar ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya wa Wednesday mweri 6 July 2022 gũkũ kanitha-inĩ witũ wa PCA kumagia thaa 3 nginya thaa 8 cia hwaĩ-inĩ. Lunch nĩ mũkaheo. Ũguo ũngĩkorwo na mwana ta ũcio no ũmũ encourage agoka seminar ĩyo. Next announcement, nĩ gũgakorwo na talent show ya ciana cia school gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Saturday, coming Saturday. Ũhoro ũcio nĩ gũtarĩrio wega nĩ Teacher Gladys ndarĩkia matangatho. Kuma kũrĩa Wiano Sacco members nĩ maramenyithia atĩ mathiĩ na mbere na kũruta deposits ciao cia o mweri o mweri, matware harĩa ha secretary wao harĩa akoragwo wĩra-inĩ opposite National Oil, nĩgetha ciamũkĩrwo na maheo rithiti. Kuma Kangoceo Secondary School nĩ maratwanĩra tenda ya quotation ya indo, nĩ harĩ indo dry food, harĩ na mĩthemba mĩingĩ haha iratathi-inĩ rĩrĩ ya gũtenda. Koguo akorwo interested no thiĩ ha secretary na nĩ egũkũhe copy ya karatathi gaka nĩgetha wone indo iria ũngĩhota gũtenda. O tenda nĩ ciringi 1,000 non refundable fee ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta, ũcoke ũmĩ submit kũrĩ Kangoceo Secondary School principal na mũthenya on or before 11th July. Ĩkorwo tenda ĩkorwo ĩkinyĩte mweri 11 kana mbere July 2022 thaa 10. Next announcement, sahabo request ndĩrenda kũmũria inyuothe thĩinĩ wa kanitha ũyũ twĩtĩkĩre gũcokia protocols citũ, protocols cia COVID-19, especially ũhoro wa gwĩkĩra mask rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa kanitha. Ona harĩa hangĩ ũngĩthiĩ harĩ na andũ aingĩ nĩ tũradivicwo twĩtĩkĩre gwĩkĩra mask, na makĩria arĩa matathecetwo cindano kana ĩyo ya COVID-19 booster metĩkĩre, nĩgetha tũhote kũgitanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũngitĩre na niĩ ngũgitĩre, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka wega. Thengiũ nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta Gladys nĩgetha amũmenyithie ũhoro wa talent show ĩyo ya church school. Welcome. Kanitha mwathani agocwo, mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Gladys, ndĩ mũhonoku kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ndarũgama haha ndĩ vice chair wa church school nĩgetha ndĩmũmenyithie atĩ mũthenya wa Saturday o toguo twanĩrĩrwo nĩ registrar witũ nĩ tũgakorwo tũkĩenda mũtũhe ciana cianyu kwanjĩrĩria thaa 2 cia kĩroko nginya harĩa tũkarĩkĩria, nĩgetha tũtinde nao gũkũ. Ciana citũ ciĩna iheo kana taranda na nĩcio tũrenda kuona magĩ showcase. Kwĩna Mimi King. Mimicking nĩ mwana gũkobia kwaria ta mũndũ ũngĩ. For example, no ũigue mũndũ ũraria ta Raila, lakini ni mtoto ama ni wewe labda pia uko na hiyo talent. Na heanake moima haha ayo blast. No tũgakorwo na dancing competition either group kana mwana e wika. No tũgakorwo na spoken word na nĩ tũgakorwo na recitation kana kuga marebeta either ma Gĩkũyũ, Gĩthweri kana Gĩthũngũ. Na no tũgakorwo na talent and kũrĩ ciana ingĩ ikoragwo na talent ya gũcora na kana gũ paint. Mwana ũcio ũrenda gũ showcase talent yake ya gũcora kana gũ paint no anjĩrĩrie kwanjĩrĩria ũmũthĩ, no ũmũteithĩrĩrie wĩ mũciari nĩgetha on Saturday agoka na canvas yake ĩrĩa agakorwo acorete kana apaintĩte. Then from there judges aitũ nĩ magakorwo makĩhe mwana waku marks. By the end of the day nĩ tũgakorwo na fashion show. Na fashion show ĩyo tũgakorwo na categories nyingĩ. Kwĩna mwana ũkoragwo na kĩoneki gĩa gũgatuĩka rĩngĩ ndagĩtarĩ, angĩ no mende gũtuĩka arutani, angĩ no mende gũtuĩka mechanical engineers. Ĩyo nĩ profession, it's a category in the modeling. Nĩ kũrĩ na ĩngĩ tugaga nĩ creative. Mwana ethondekere kĩrĩa agekĩra kana kĩrĩa agaka talk nakĩo. No athiĩ marigũ-inĩ oe hizo vitu za marigũ, macoya, no oe macoya na athondeke nguo na macoya, kana oe mask teno athondeke nguo no kĩa showcase. Ona no oe balloons na atengeneze nguo very smart akuje ikuwe ni creative wear. Bado pia tutakuwa na official wear. Mwana ũcio rĩngĩ nĩendaga kũruta wĩra obici, agĩthiĩ obici ĩyo rĩ, angĩthiĩ ekĩrĩte nguo ihana atĩa. Koguo nĩ tũramũria twĩ church school, aciari mũtũteithĩrĩrie kũharĩria ciana this week nĩgetha on Saturday magoka thaa 2 tũkorwo na talent extravaganza. Okuo harĩ ciana citũ nĩ kũrĩ ciana ciũĩ kũina wega mũno, vocals wanaweza imba vizuri sana. So ona all the talents, mwana wako angĩkorwo na talent mlete. Na kulingana na serikali yetu turorete njĩra ya CBC, ĩmwe tũrona mawĩra marĩa mũrarutithio mũciĩ, ĩyo no talent na nĩ ĩgũkũra thĩinĩ wa mwana. Ona wewe mũciari you can volunteer, no ũke ũtwĩre ona ni no nyende kũmũteithĩrĩria handũ, rĩngĩ no wende gũtuĩka a judge kana ũtuĩke part of the audience, o ũguo ũikarĩte hau ũtuĩke mũndũ wa gũtũhũrĩra rũhĩ kana kũ appreciate ciana iria igakorwo igĩ take part. Kana mwana waku ena talent kana ndarĩ, kindly mũrehe on Saturday kana ũmũhe rũtha oke Saturday ajumuike na sisi na wale wengine watakuwa wako na talanta zao. Mungu awabariki. Thank you. Thank you, Teacher Gladys, for that wonderful exposition. At this juncture, nĩngwenda kuoya kamweke gaka nĩgetha nyite ũgeni sitting MCA Brother Watson Weru egũkũ na tukaigua tũtĩgĩte mũno mheshimiwa to nginya ũke, but we thank you so much for coming and tukwenda kũnyita ũgeni rĩu na njĩra ya mwanya nĩgetha ũke. Nĩekũnjĩrĩte nĩegũtũcerera etĩtwo nĩ JPRC acoke athiĩ handũ hangĩ onaho etĩtwo. Koguo kanitha nĩngũmũria mũnjĩtĩkĩrie we break protocol kidogo nĩgetha twĩtĩkĩrie the sitting MCA atwarĩrie nĩ mũ PCA nĩoetwo ndagĩka 2 nĩ 2 nĩgetha auge ũguo okĩte gwĩkĩra JPRC hamwe na gũtũgeithia. Thank you so much. Appreciate him, please appreciate him. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kaĩ kwĩna heho na nĩ kwarire. Ndatigire mũrĩ andũ a mĩaki, andũ a Karati na PCA. Ona gwitũ Mathaithi noguo. Ndĩndũmirwo na ngeithi nĩ chairman witũ wa Mathaithi. Ndĩmwĩrire twĩ na inyuĩ, although nĩ ndirama join later. Nĩ mwaciamũkĩra. Na ndatũmwo nĩ deacon wakwa Na dikoni wakwa nĩwe ũndugagĩra, etagwo Mama Peniel, anjĩra ndĩmũgeithie. Ngai nĩ mwega. Ndĩetirwo nĩ gĩkundi kĩa GPRC, maranjĩra ũmũthĩ mo maratungata, na ndĩra megũka tũthome na inyuĩ, na ndarehe anake acio mona makĩina hau nĩ arata akwa na mũirĩtu ũcio ũmwe. Nĩ twendaga gũkũria talent ona ithuĩ cia andũ ethĩ, nĩgetha matikorĩre irabu-inĩ, matikoere mĩraĩ-inĩ, magakorwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Ithe ti wega? Na nĩ wega nginya hĩndĩ ĩno tũrathiĩ gĩthurano, tũkarora andũ arĩa agima, ti arĩa maratwĩra tũkũrie nyoka na atĩ no tũhande bangi. Tũhe andũ agima hakiri, itĩ na ũtongoria. Na twĩka ũguo bũrũri witũ nĩ ũgwĩka atĩa? Tũcoke tũhoere bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, especially hĩndĩ ĩno na thutha ya gĩthurano, nĩgetha nĩ ithuĩ tũbatiĩ kũrũgama gap na mũgĩcagũrana mũrore mũndũ ũkĩmũruta point A to point B, kuma harĩ president, although niĩ ndikwenda kuga chairman atĩ niĩ ndĩ wa team Hazra, no hau nĩho tũrĩ. Tũikũrũke ũguo nginya MCA, tũthure mũndũ ũrĩa ũteithĩtie andũ na ciĩko ciake. Ndigakorwo njagĩrĩire mũrini wĩre marũa, no ndirona ũngĩ wagĩrĩire kũngĩra, koguo marũa ithe mũtikahe mweri 9. Mũkahe marũa mweri 9. Thengio, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩngũkĩte my son, ũkoĩbu andũ, ũcio nĩ my son etagwo Peniel, na nĩngũkĩte na my niece getagwo Nancy. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngiuma nĩnguona wa Vivian, nĩgetha ndĩmũtigĩre kĩrĩa ndeheire GPRC. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na twarĩkia campaign nĩtũgoka tũthome na inyuĩ. God bless you. Thank you, Mr. Watson Wero. God bless you. God bless you. God bless you. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ kũũria wĩra. Secretary wa JPRC ũkawarie. Mwathani agocwo. Nĩ niĩ ndetwo secretary wa JPRC. Ndĩ mũhonoku na ndĩrenda kwaria on behalf of JPRC. Mbere nĩ ngatho cia mwanya tũramũcokeria tũrĩ ithuĩ JPRC, nĩ ũrĩa mũtũnyitĩrĩire mĩaka ĩyo yothe. Nĩ tuonete wendo wanyu mũnene mũnene. Ngai aromũrathima. Last year July 2021 nĩ observe mũthenya ta wa ũmũthĩ, nĩ mwatũsapotire mũno na tũkĩhota gwĩka maũndũ ta maya. Nĩ twahotire kũrĩa parish cess na hau tũgacokia ngatho mũno. Nĩ twĩkĩte sensitization cia programs ta congregations nyingĩ ona ĩno itũ, na nĩ ndĩreciria o mũndũ wothe na benefitĩte kũringana na hau. Nĩ tũkoragwo na facilitators tũkamatwara makanitha-inĩ maingĩ ũhoro wa kuoyana, ũhoro wa peace, ũhoro wa human rights, na ona hau no tũramũcokeria ngatho igũrũ rĩa ũguo. Nĩ tũhotete gũcerera arwaru na tũkamoya na gĩtĩo kĩnene. Mũthiĩ na mbere gũtũ support nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere kinya gũkinyĩra harĩa tũtarĩ twakinyĩra. Mwaka ũyũ ta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũramũria mũtũ support o rĩngĩ, na nĩ tũrenda kũmũmenyithia atĩ tũrenda 500,000. Mbia ici nĩ tũramũria na gĩtĩo mũtũhotithie gũciona nĩgetha tũhote kinya kũnyitĩrĩra kinya projects iria ingĩ ciĩ kanitha-inĩ ũyũ, na Ngai no akũmũrathima. As I conclude, nĩ ndĩroria o members arĩa angĩ onao metĩkĩre kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ wa Ngai twĩ hamwe. Thengiũ mũno. Thank you, Secretary. Treasurer wa kanitha ũka. Nĩ ndamwĩrĩte nĩtũgwĩta treasurer. She was not ready, very prepared last Sunday. No, she's now ready. Atu just a summary of financial status ya kanitha witũ. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Ngĩma wa Macharia, Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wakwa. Ndarũgama na nĩgetha ndĩmũmenyithie ũrĩa kanitha tũhotete kuona mbeca na ũrĩa tũcihũthĩrĩte kuma mweri 1 wa 10 2021 nginya mweri 31 wa 5 2022. Duration iyo nĩ tũhotete kũngania kũhĩtũkĩra mũhothi gĩcunjĩ gĩa 10, kũrĩ andũ angĩ madepositaga mbeca direct to our accounts, ona nĩ kũrĩ mbeca ingĩ tuonaga through pay bill. Na kũhĩtũkĩra maũndũ macio nĩ tũhotete kuona 9,018,692. 9,018,692. Mbeca icio no tũcihũthĩrĩte na maũndũ maingĩ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo thĩinĩ wa kanitha. Noguo nĩ twa overspendire tondũ mahũthĩro mothe mokĩte 10,541,812. 10,541,812. Mbeca icio tũ overspendete nacio ti thirĩ wa mũndũ, ona gũtirĩ kũndũ tũkombete mũndũ mbeca, no kanitha nĩ ĩrĩ akaunti yayo, nĩ ĩrĩ tũrĩ akaunti 3 na tũgacoka tũgakorwo na akaunti ĩngĩ ya groups na district kũrĩa tũtwaraga mbeca cia ikundi na cia district. Ũguo kũhetũkĩra akaunti ĩyo nĩho twathire tũgĩkomba mbeca icio 1,523,120. Mbeca icio twakombire tondũ twarĩ na project tũtabangĩire mwaka-inĩ ũcio, ta twarĩ na Siloam Church harĩa o mathirĩ tũtarĩkĩtie kũrĩha. Ũguo nĩ twarĩhire mathirĩ ma Siloam ma 368,535. No rĩo twambĩrĩirie kũ renovate kanitha ũrĩa wa Nazareth, na tondũ tũtiakĩrĩ na mbeca twaigĩte cia kũ renovate, ũguo noho twahũthĩrire 1,162,970. Tũgĩcoka harĩ project twareheirwo kuma head office, nayo yendaga 393,507. Ũguo mbeca iria twarĩ nacio akaunti-inĩ ya kanitha itingĩahotire kũruta mawĩra macio mothe, na nokĩo twathire thĩinĩ wa groups account tũgĩkomba mbeca icio. Ũguo ta kanitha twĩna thirĩ wa ikundi na district tũrabatara kũmacokeria, na nokĩo tũramũria na ngatho Ngai angĩtũhotithia tũhote kũruta, na nĩgetha kanitha ũhote gũcokeria ikundi mbeca, onokorwo ciothe no wĩra wa Ngai iraruta. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega tũkĩharĩrĩria kũruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Appreciate our treasurer. Ĩyo nĩ summary. Yes, ĩyo nĩ summary ya the financial situation ya kanitha, na nĩ tũthiĩte wega. Hamwe na ũguo atwĩra, no ngwenda kũmwĩra atĩ wĩra ũcio tũrutĩte nĩ mwega, nĩ tondũ ũhoro wa kũhũthĩra mbeca kũ renovate kanitha wa Nazareth na kanitha wa Siloam nĩ tũhotete gũtũma andũ aingĩ mũno macoke kanitha, andũ matarathiaga kanitha nĩ tondũ wa kũraihĩrĩria probably, kana nĩ tondũ wa itũmi ngũrani ngũrani. O ta ũrĩa ndamwĩrĩte, kanitha wa Siloam nĩ wathiĩ andũ 200 rĩu, na gũtiarĩ mũndũ na ũmwe tũkĩambĩrĩria, na kanitha wa Nazareth kũrĩa Mũthua nĩ wathiĩ gũkinya andũ 150, andũ matathiaga kanitha onamwe mathiaga. Koguo wĩra wa Ngai nĩ tũrutĩte na resources iria tũrutaga. Hamwe na ũguo nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũno andũ arĩa maikaraga nja ya gũkũ, tũmetaga diaspora members, nĩ tondũ wa gũsupporta kanitha. na njĩra ya kũheanaga mĩhothi yao na contributions through the pay bill. Nĩ tondũ wa ũguo hena bata mũno, tondũ nĩ ndamwĩrire last Sunday atĩ kũrĩ andũ mathire Nazareth. Part of us went to Nazareth and part of us ĩgĩthiĩ Siloam, na koguo nĩ tũtiramenya how many we are now. Tumejitoa sana, na as a church, as an office, we have decided nĩ tũkwĩregister rĩngĩ nĩgetha tũmenye nĩ ma twĩ nao gũkũ, na a simple exercise. Mahinda macio makinya nĩ tũrĩmũhe karatathi ũiyũrie marĩtwa maku na maũndũ marĩa tũkũrequire nĩgetha we register fresh tumenye how many we are in this local church. We do a budget every year nĩgetha tuona twĩka budget tumenye tũreka budget ya how many people and what is expected income and possibly even the expenditure of the church in that year. Takorwo tũtiĩkire project ya Siloam kana Nazareth, maybe nĩ tũngĩambĩrĩirie apartments harĩa nja, kana tũgaka the ablution block, kana ona tũgakĩka cabros compound yothe, kana ona tũgekĩra screens kũrĩa upstairs ona itĩ ici comfortable. But we thank God no twathiĩ na mbere na Ngai no athiĩ agĩtũteithagia, na nĩ twahũthĩra mbeca icio kũringana na ũrĩa Ngai atũteithĩtie. So no ngũmũringĩrĩria atĩ continue supporting this church. We're putting your money to good use, and treasurer is taking care of the money very, very well. Soon, soon and very soon, nĩndamwĩrire nĩ tũrĩkorwo na home church, possibly mweri wa kanana, athuri matidecidete nĩ rĩ. Rĩrĩa tũgũkorwo na home church, nĩ tondũ wa nĩndamwĩrire last Sunday atĩ kanitha parish ya Karatina nĩ ĩhetwo mũgũnda ĩka 3 harĩa hakuhĩ na State House nĩ mũtumia ũmwe mũtana mũno, mũtumia mũteithie nĩ Ngai, akaheana ĩka 3 mũgũnda very expensive ũgĩkinya milioni ta 10. I don't know why she decided to give Karatina Parish, akĩaga kũhe Rũgũrũ, akĩaga kũhe Kiambu, I mean, Kikuyu kũrĩa umĩte, akĩhe kanitha parish ya Karatina. And therefore nĩ tũgũthiĩ home church gwetha mbeca icio, plus any other money that we need nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na project iria ikwamĩte thĩinĩ wa kanitha witũ. Ngai amũteithie, Ngai andeithie nĩgetha tũkinyũkia mbere, tũkinyũkie twĩ na Ngai, ithuĩ twĩ na Mwathani, tũtirĩ a kũhotwo, nĩ tũkũhotana mbara ĩno. So ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno every one of you nĩ tondũ wa wĩra mwega ũcio tũrutĩte nginya haha tũkinyĩte. Ngai atũrathime na atwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere. Twakinya hau nĩ ngwenda gwĩta Elder Alice Mathenge oke ahoere ciana nĩgetha tũthiĩ na mbere. Rũgamai, ciana irehwo haha mbere. Mwathani agocwo. Ciana iria ci thĩinĩ wa kanitha na aciari ao moke haha nĩguo tũhoe. Rĩu nĩ tũkumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Mwene wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, ũrĩa aciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ nĩariũkire akiuma kũrĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Ithe Mwene wothe. Nĩakauma kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na nĩnjĩtĩkĩtie Nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgatholiko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Wachani tufunge macho tuombe. Mwathani mwega na mũtugi, twĩ haha nĩ ũndũ waku, twĩna ngatho nyingĩ thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũiguĩra tha. Nĩ thengiũ Ngai tondũ watũngania haha rĩngĩ nĩguo tũmathe ũthiũ waku. Mwathani mwega, ndũrĩ wagomania mbarĩ ya Isiraeli mana, ũtũgomanĩtie nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩaku, reke gĩkinyanĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani, twĩna ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtua tawe, o we twĩtagwo ciana ciaku, na ithuĩ nĩ ũtũtuĩte aciari na ũgatũtua guardians igũrũ rĩa ciana icio tũhete, tũgagũtĩĩa na tũgakũrathima nĩ ũndũ wacio. Ũtwĩraga wega Mwathani, aya ti aitũ ĩndĩ nĩ aku Ngai, ithuĩ tũrĩ aramati Mwathani. Kĩreke makũre wega Ngai tondũ nĩ aku. Aya metanĩtio na rĩtwa rĩu rĩaku itheru Ngai, na nĩ tũĩ wĩkaga maũndũ manene nĩguo ndũkanaconorithie rĩtwa rĩaku Mwathani. Gĩkĩre aya maũndũ manene Ngai tondũ nĩ aku Mwathani mwega. Twarana nao rĩu marĩ anini Ngai, marokũmenya mahonoke na magũtũrĩre Mwathani. Mwathani, reke amatue nyũmba yaku rĩũrĩro rĩao, reke matikanorĩre raha-inĩ cia thĩ, reke matikanorĩre thĩinĩ wa ũthamaki wa nduma, no aya matũre matungataga thĩinĩ wa ũthamaki wa ũtheri Ngai. Twĩna ngatho nĩ ũndũ wa tamu watũma ciana citũ cithome na ciarĩkia na ciahinga thukuru, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Nĩ twakũhoire mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, tũkĩmenyaga nĩ mwaka mũkuhĩ, tũkĩmenyaga nĩ mwaka wĩna mawĩra maingĩ ma cukuru, tũgĩkũhoya kũhĩtũkĩra rĩtwa rĩaku, gũtikanagĩe na mĩaki thĩinĩ wa macukuru maitũ, gũtikanagĩe na mĩgomo, gũtikanagĩe na ngũĩ na njũragano Ngai, na nĩ tuonete ũgĩtũrũĩrĩra. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. Ona rĩu no tũragwĩtĩkia twĩ thĩinĩ wa holiday no Ngai nĩ ũgũikarania na ithuĩ na thayũ twĩ hamwe na ciana citũ. Ona ningĩ tũkahoya nĩ ũndũ wa tamu iria igĩrĩ citigarĩte Mwathani, mateithie Ngai, mateithie kũ grasp kĩrĩa megũthomithio Ngai, mateithie Mwathani hamwe na arimũ ao Mwathani, matwarane thĩinĩ wa rũgendo rũu rwĩna ũritũ mũingĩ nĩ tondũ wa ũrĩa mathomo me maingĩ na ũrĩa ihinda rĩ inini Mwathani, marũĩrĩre Ngai. Tũkaririkana na ũhoro wa CBC Ngai, tukamenya twina curriculum njeru, kwina maundu maingi matarataũkĩka ũhoro wayo Mwathani. No Mwathani we ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra, ũrotema njĩra Ngai. Ona ciana iria cireka class 6 grade 6 korwo wĩ hamwe nao, ona arĩa mareka KCPE, make a way, our Father. We trust in you, O God. Tũtingĩhota gũcokia ciũria tuge kũrĩithia atĩa Ngai, no tũraiga we wĩ igũrũ Mwathani, wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ na igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya ciana citũ. Gĩũke Mwathani no meke wega. Tũraririkana kũhoera arĩa me colleges, ona maririkana magĩthoma, breakthrough thĩinĩ wa mathomo mao, maririkane Ngai nĩ ũndũ wa challenges iria ciothe ci colleges na universities. Nĩ tuonete ũrĩa ngoma mokĩrĩire, akarehe ihĩnga Mwathani, akamaigĩrĩra macoki maritũ, akamoha na chains Mwathani. No nĩ tũrahoya tũgĩtĩkagia wĩ Ngai ũhotaga kuohora kĩrĩa gĩothe kĩohe, mohorithie Mwathani mwega. Ririkana ona arĩa marĩkĩtie macukuru, maretha life partners, maretha mabiashara, maretha mawĩra, ona no tũrahoya Mwathani ũteme njĩra tondũ nĩ ũhotaga Ngai. Mahe breakthrough Mwathani mwega. We Ngai ũrĩa ũhingũraga mĩrango gũtarĩ mũndũ ũngĩhinga, ũrotuĩka wa kũmahingũrĩra Mwathani, no meke wega. Nĩ tũgwĩtĩkĩtie Mwathani mwega, na nĩkĩo tũtangĩtiga gũgwĩta Ngai. Tũgagwĩta Mwathani ona ciana ici cigĩthiĩ irathi-inĩ, cigĩcoka irathi-inĩ, ona tũgĩthiĩ na mbere na service harĩa ĩtigarĩte. Ũka Mwathani na woe ithenya rĩaku, na nĩ tũĩ nĩ tũkũrathimwo. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũikare thĩ, tũigue tũgĩtwarwo mbere na mathoma maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ, Joshua 1 kamũhari ka 8, na tũgũtwarwo nĩ Kĩmarũ. Jesu aheo goci. Njĩtagwo Kĩmarũa wa Njirũ na Jesu nĩ mwathani. O ta ũrĩa twerwo tũgũthoma kuma mbuku ya Joshua 1 mũhari wa 8. Joshua 1 mũhari wa 8, namba cia gũtara nĩ 263, 263, na nĩ tũgũthoma. Ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario na kanua gaku, no makĩria nĩ ũgeciragia mohoro macio mũthenya ona ũtukũ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka o ta ũrĩa ũhoro wothe ũtariĩ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Nĩgũkorwo weka ũguo mĩthiĩre yaku nĩ ĩgatũma ũgacĩre, ona ningĩ nĩ ũkagĩaga na ũũgĩ maũndũ-inĩ maku. Mwathani agocwo, na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩgocagwo. Rĩu rĩngĩ rĩkuma Romans 12 kamũhari ka 2 na nĩ karĩmi. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ibuku rĩa kerĩ rĩkuma Roma 12 12 kamwari ga kerĩ. Nĩngũthoma. Na mũtikananie ũhoro wanyu na handũ ha gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu, mũthondekwo meciria macio makerũhio, nĩguo mũhotage kwĩmenyerera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, namo no marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩkwo, o marĩa mangĩkinyanĩrwo kũna. Kũrũgama na igũrũ tũthagathage ngoro citũ na rwĩmbo rwa namba 452 rwerũ na rũkũrũ 354 nĩgetha igue ũrĩa Ngai akwenda kwaria na ithuĩ. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno ũtũranagia na Jesũ, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũranagia hamwe nake. Ndũre nake maandĩko na mogwati, ndũre nake ikarage moko-inĩ make. Nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesũ, mĩthenya yothe ingĩtwaranaga na Jesũ, niĩ ndũre Ndigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesũ arĩ hamwe na niĩ, ndĩna Mwathani no ngarathimwo, tondũ Jesũ arĩ hamwe na niĩ. Ndũre nake ndikonaga mogwati, ndũre nake jikarage moko-inĩ make. Amen. Rekei tũhoe. Mwathani witũ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mahinda maya ma mĩaraho ũtũrathimĩte na mĩhũmũ, nĩ tũrahuhia na twĩna hinya nĩ ũndũ waku. Nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ twakwambararia tondũ we wĩ mũtugi. Na rĩu tũkĩigua kiugo gĩaku, nĩ twahoya waranĩrie hamwe na ngoro citũ, Ũthagathage meciria maitũ tũgĩe ũhoro wa kũnyita na kũkĩerewa kiugo gĩaku nĩ tondũ we wĩ mũnene. Rĩu Mwathani, hũthĩra kwaria kiugo gĩaku thĩinĩ wa ngoro citũ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaheana ningĩ twacokia ngatho. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Nitaomba chairman niimbe wimbo moja. Amen. Tusimame tusifu Bwana na wimbo moja ama mbili tondu niĩ nĩ nyendete kũina na ndĩ mũini na tondu twĩna time ni vizuri tuimbe. Bwana atukuzwe sana. Haleluya. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku Ĩniĩ anotani mũingĩ Jesu Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmanyitagĩra na ũtani mũingĩ Jesu gũcokerera Jesu ngumo na ũgociro gũcokerera ndungata ciaku ciumagara tambarũkĩtie moko igũrũ Ĩniĩ manyita Mwathani na makĩmũraga nĩwamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũtani mwe Jesu gũcokerera Jesu ngumo na ũgociro gũcokerera Ĩniĩ ciumagara ũtambarũkĩtie Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Thaburi, Ngai arĩaga rũgoci rwa andũ ake. Bwana atukuzwe sana. Mũini ũmwe akĩina akiuga kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Mwathani aroheo ũgoci. Koguo rĩrĩa tũragoca Mwathani, ũkamũgoca ũtagwĩtigĩra, tondũ Ngai arĩaga rũgoci rwaku. Bwana apewe sifa sana. Niĩ njĩtagwo Mũriũki Lawrence, ngahonoka na ngenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia, na ndirĩ mũgeni mũno gũkũ kanitha ũyũ wa PCA Karatina, nĩ tondũ nĩ hunjĩtie haha, ona ngwĩciria ti rita rĩmwe njũkĩte kũndũ gũkũ na ngakorwo ngĩtungata thĩinĩ wa mathabahu maya, na kuma rĩrĩa twĩrĩgaine ndĩ o mũhonoku. Bwana apewe sifa sana. Ndutaga wĩra haha Karatina na National Police Service, kitengo kĩrĩa twĩtaga Administration Police Service kana AP. Hau nĩho ngoragwo, tũkoragwo na Mr. Gichuki ambaye ndiye chairman wa siku ya leo wa JPRC, turutaga wĩra hamwe nake. Nĩ hikanĩtie, nĩ ndĩ na mũtumia ũmwe etagwo Dorcas wa Mũriũki, tũkarathimwo na boys erĩ na tũkagatha Mwathani nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, na nĩ andũmire na ngeithi ciamũkĩrei. Ndanahota gũka ũmũthĩ tondũ ka boy kau kanini no kanini, rĩu nĩko karacugurĩkĩrwo marĩ o kũrĩa mũciĩ gwitũ nĩ Kĩrĩnyaga, no wĩra ngarutĩra gũkũ Nyĩrĩ. Bwana apewe sifa sana. Hau hangĩ ndĩ mũthigari mũhonoku na ndĩ mũhunjia, hunjagĩria thigari citũ kũrĩa chapo, ũngĩũka nĩ ũgũkora twĩna chapo kũu. Niĩ nĩ niĩ ndĩmarĩithagia na kiugo kĩa Ngai, na rĩu ndĩ mũthigari igana kwa igana na ndĩ mũhunjia igana kwa igana. Bwana apewe sifa sana. Koguo rĩu ona haha kũngĩhana ta kwĩna mũndũ arenda kũrehe bunjo, nĩ kũguthũka ũngĩona ndaguthũka mara moja na ngamuoya ngamweheria nĩgetha ndagatũthũkĩrie mũcemanio. Bwana apewe sifa sana. Njoke njoke thiĩ na mbere na kiugo. Bwana apewe sifa sana. Mũtikehũrĩre rũhĩ tondũ nĩ mwaigua njĩkĩrĩte ngobia icio igĩrĩ na ngagatha Mwathani nĩ ũndũ wa ũguo. IT team tafadhali punguza kidogo kwa sababu sauti yangu najua ni kubwa, na tutaweza kubarikiwa. Hau hangĩ nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ Ngai nĩ andathimĩte na akahe grace ya kũmũrutĩra wĩra wa kũhunjia, na pia huwa ninaimba nyimbo za Injili. Bwana apewe sifa sana. Nĩ nyinaga, koguo na kĩgoco kĩu ũguo waigua ndatongoria rĩ, ndoigua mũndũ ũcio nĩ mũini. Bwana apewe sifa sana. Koguo ũngĩthiĩ harĩa YouTube channel yakwa nĩ ũkũmĩkora hau, na ndamũthaitha tu mũthiĩ hau YouTube twarĩkia kanitha, subscribe, wandĩke Chaplain Lawrence Muriuki, nĩ ũkuona rwĩmbo rwĩtagwo Rafiki, wimbo wangu wa kwanza ndio nimeufanya, utaupata pale, ila sijatoa video, lakini kuna video ya lyrics iko pale. Subscribe kwa hiyo YouTube channel, pia sikiza kazi ambayo Mungu ameweka ndani yangu, ndiposa nikaweza kumhudumu pia kwa njia ya kumuimbia. Bwana apewe sifa sana. Koguo nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ngamũcokeria Ngai ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ nginya wa kũnginya hau nginyĩte. Andũ meciragia thigari nĩ nyamũ, andũ meciragia gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma thĩinĩ wa thigari, no nĩ mwaigua nĩ tũgocaga, na rĩu nĩ niĩ ndĩramũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ona thigari nĩ mũndũ, huyu ni mwanadamu, na kiugo kĩa Ngai kiugaga mũndũ wothe, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ kĩa gũkũ thĩ, akiuga o mũndũ wothe ũrĩa ũkamwĩtĩkia na erire mehia make na anyitithanie na Ngai nĩ akagaya muoyo wa matu-inĩ. Bwana apewe sifa sana. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, rĩrĩa ndaiguire kiugo, na niĩ ndĩ mũndũ, onakorwo ndutaga wĩra wa ũthigari, ndĩ mũndũ, ngĩmenya kiugo kĩu nĩ niĩ kĩrarĩria, ngaharĩrĩrio atĩ ndĩharĩrie ngate tigiti wa gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Bwana apewe sifa sana. Na basi mimi kama mwanadamu nikakata kauri ya kumfuata Bwana, na ngĩhonoka, ngĩtigana na maũndũ maingĩ, na niona kitu kidogo ndioyaga, tondũ nĩ ndaiganirwo nĩ kitu kubwa kĩrĩa kĩheanagwo nĩ Jesu Kristo, ũhonokio wa tene na tene. Piga makofi kwa Bwana kwa sababu ni mwema. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda twarie kiugo kĩa Ngai, na kiugo kĩrĩa Ngai arandeithirie kana araheire nĩgetha twarie hamwe na inyuĩ nĩ hinya wa gwĩcũrania kiugo kĩa Ngai. Bwana apewe sifa sana. Ama kichwa ya mahubiri ambayo nataka kuleta siku ya leo ni nguvu ya kutafakari ama kuwaza neno la Bwana. Hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa gwĩcũrania kana gwĩciria kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo. Biblia yugaga, in the beginning there was word, and the word was with God, and the word was God himself. Koguo rĩrĩa ũreciria kiugo, rĩrĩa ũratafakari ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, wĩciragia Ngai mwene, tondũ kiugo kĩratwĩra harĩa kĩambĩrĩria kwarĩ na kiugo, na kiugo kĩarĩ na Ngai, na kiugo nĩ Ngai mwenyewe. Bwana apewe sifa sana. Nĩ twathomerwo thĩinĩ wa Joshua 1 kamũhari ga 8, na tuona ici nĩ irathimo Ngai eragĩra Joshua. Rĩrĩa Musa atuĩkire wa gũkua, Ngai akĩarĩria Joshua akĩmwĩra, rĩu we nĩwe ndĩrenda ũtongorie ciana ici cia Isiraeli, na akĩmũhe mawathani, na akĩmwĩra ũrĩkaga ũũ na ũũ. Na wakinya kamũhari ka 8, kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, nake Ngai akĩra Joshua atĩ reke ciugo cia kiugo gĩkĩ citikananiare thĩinĩ wa kanua gaku, kana citikananiare thĩinĩ wa ngoro yaku, citikananiare thĩinĩ wa meciria maku. Nĩ gũkorwo wecũrania kiugo kĩa Ngai nĩ ũrĩagĩaga irathimo kumanagia na kũrĩ niĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda twĩyũrie, gwĩcũrania kiugo kana gwĩciria kiugo kĩa Ngai kũramaanisha atĩa? Ngai nĩkĩ aratwĩra? Ũndũ wa mbere ndĩrenda, nĩ nyandĩkĩte notes ici na gĩthũngũ, no tũgũthiĩ tũgĩciarũrũtaga na gĩkũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Meditation means reading and understanding, musing and applying the word of God in our lives. Gwĩcũrania kana gwĩciria kiugo nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai, gũkĩnyita, gũkĩerewa na gũkĩrutithia wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ matũraga mathiaga, nĩ kũrĩ andũ aingĩ matũraga marĩraga, matũraga na thĩna o makĩũragia ũteithio ũkaumana na nakũ, ũke ũndeithie, no akaumana kũrĩa koima oke andeithie. Ũmũthĩ ndakũrehera kiugo kĩrĩa gĩgũgũkũra, kĩrĩa gĩgũgũteithia kumanaga na mathĩna macio wĩnamo, kumana na mũrimũ ũrĩa wĩnaguo. We ũrabatara o kĩndũ kĩmwe, gwĩcũrania kiugo, ũkĩnyite, ũkĩerewe, ũkĩrutithie wĩra nĩgetha gĩgũteithie thĩinĩ wa mũtũrĩre. Bwana apewe sifa sana. Wakati mwingine tunakimbia kutafuta jawabu mahali kwingi. Rĩmwe nĩ tũthiaga ũtukũ na mũthenya, ndũgakoma, ndũkahurũka, wĩra waku ũtũraga ũthiaga. Na ũmũthĩ ũyũ kũrĩ kĩndũ Ngai atũreheire gũtwĩra ndũgũthiĩ rĩngĩ, ndũgũtangĩka rĩngĩ. Kĩrĩa arakũbatara we nĩ wĩcũranie hinya wa kiugo gĩake, na nĩ egũgũteithia. Wanyita kiugo gĩake, wakĩerewa, ũgĩkĩra thĩinĩ wa ngoro yaku, ũkĩrutithie wĩra, nĩ ũgũtuĩka wa kũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩmwe situation nĩ ciũkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre, na rĩmwe nĩ tũcemanagia na maũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno tũratũra. Rĩmwe ũkagerio nĩ caitani, ũkagererio tũcĩra tũngĩ tũtarĩ twega, ũkaiguaga ta ũteire mwĩhoko, ũkaiguaga we rĩu nĩ wakinya mũico, na ũkaigua rĩu ndũrĩ na bata wa gũtũra rĩngĩ, ũkerirĩria nginya kuma kana kwehera thĩinĩ wa mwĩrĩ. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, there is still great things ahead of you. Your future is brighter than today. Whatever is ahead of you is much more better than what you have today. Hallelujah. Kĩrĩa kĩrabatarania nawe nĩ ũnyite kiugo kĩa Ngai, nĩ wĩcũranie kiugo kĩa Ngai, nĩ wĩcirie ndeto ici njega, o ta ũrĩa Joshua erirwo atĩ ciugo cia kiugo gĩkĩ citikanakweherere, citikananiare thĩinĩ wa kanua gaku. Ona wagererio mũkuru ũhana atĩa, ndũkananiarĩrwo nĩ ciugo cia Ngai. Ona wagererio mathĩna mahana atĩa, umbũraga Jesu arĩ o muoyo, umbũraga Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu gani? Rĩmwe ona Ngai nĩ arekagĩrĩria tũkagerio nĩgetha one wĩtĩkio waku harĩa ũkinyĩte. Kawariganĩrwo atĩ Ayubu, Ngai nĩwe wahete Shaitani rũtha athiĩ akamũgerie, akamũgeria, indo ciake ciothe igathira, ciana ciake ciothe igathira, na mũico agatigwo nginya nĩ mũtumia wake. Na harĩa haturire makĩria, akĩgerio nginya ona mwĩrĩ wake ũkĩihũra ironda, akĩgerera ruo rũingĩ, akĩgerera thĩna mũingĩ, no ndaigana gũtirika Mwathani, no ndaigana gũtiga kumbũra atĩ Jesu nĩwe mũhonokia wa ngoro yake. Haleluya. Arĩa mecũranagia kiugo kĩa Ngai, arĩa meciragia ndeto njega ya Mwathani, ona mangĩgererio gacĩra karĩkũ, nĩ mamenyaga atĩ hii ni majaribu tu na itakuja kupita. Nimekuja kukwambia wewe umekata tamaa kwa sababu ya shida, kwa sababu ya changamoto, hiyo ni majaribu tu, itakuja kupita. Usimuache Bwana. Shadrach, Meshach na Abednego makerwo mainamĩrĩre mĩhianano, no matietĩkĩrire gũkana Mwathani. Na rĩrĩa mekire, metĩkĩrire, maregire gũkana Mwathani, magĩikio mwaki-inĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mũthamaki rĩrĩa okire gũcũthĩrĩria, oririe njamba ciake cia moko, akĩmoria, kaĩ twaikirie andũ aigana kũrĩa mwaki-inĩ? Makĩmwĩra atĩrĩ, twaikirie andũ atatũ, na nĩkĩ niĩ ndĩrona ta kwĩna andũ ana? Namo makĩmũcokeria, komanda wa jeshi akĩrora, agĩcũthĩrĩria, akĩmwĩra, nĩma mũthamaki, ona niĩ ndĩrona andũ ana. Nĩ ũndũ wa kĩ? Andũ acio matiakanire Mwathani. Mungu mwenyewe alishuka kwenye shida yao, akaneutralize shida, ikawa sio shida tena, ila ni kusifu Bwana. Katikati ya shida unayopitia, Ngai nĩekũharũrũkia mũraika. Wetĩkĩra kwĩnyitithania na Ngai, wetĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũmumbũra, no arĩkũrekereria mũraika thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ona matianungaga gatogo marutwo kũu mwaki-inĩ, ona ti rũcuĩrĩ rwa mũtwe kana rwa magũrũ rwahĩire. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sometimes people will subject you to negative things. But I'm here to tell you, you even don't look that negative thing ambayo anakusubject kwake. Hallelujah. Meditating on the word of God. Gwĩcũranagia kiugo kĩa Ngai. Gwĩciria, kana in other words, kwĩnyitithania na kiugo kĩa Mwathani. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, atĩ kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ kĩiganĩte gũtũhonokia ithuothe. Huenda ikawa unapitia jambo, unasikia kama kwamba kũrĩ mũndũ no akorwo akũhĩngire kanitha-inĩ, na ũkĩona ũndũ mwega. Rĩu aya ndĩraria na arĩa me online, tondũ no ũkorwo kũrĩ mũndũ ũranjũthĩrĩria arĩ online, no ndanoka kanitha na aroiga ndigũcoka gũthiĩ kaunti gakinya, tondũ nĩ ndahĩngirwo nĩ elder, tondũ nĩ ndahĩngirwo nĩ mũndũ mũna. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, we ũrathikĩrĩria ũrĩ mũciĩ na nĩ waregire gũgokaga kanitha, it is your high time ũmenye atĩ ti ũndũ wa mũndũ ũcio. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩcũranie kiugo kĩa Ngai na nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akwendete na ena bata na mũtũrĩre waku. Haleluya. Kuna watu wengine wanakwazwa kidogo, na nĩwe rĩu tũmbĩtwo different. Ithuĩ tũmbĩ, we wĩ ngũrani na ũrĩa ũngĩ, tũtihanaine ithuothe. Mwathani aroheo ũgoci. Kũrĩ mũndũ watheka hanini ũguo nĩ arakarire, na gũtheka ti ũndũ mũũru. Kũrĩ mũndũ warũga hanini ũguo mũkĩina, oragia rĩu ũrĩa nĩkĩ kĩramũthumbũra. Nĩ ũndũ wa mĩũmbĩre, tumeumbwa tofauti sana. Na huenda ikawa ulikwazwa kwa sababu ya maumbile ya mwingine. Nimekuja kukuambia dawa yako ni kidogo. Tafakari neno la Mungu na nĩ ũkũmenya kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, ciombe ciothe irĩ muoyo na nĩcigathĩrĩrie kiugo kĩa Mwathani. Ndĩrenda tuone some of the few benefits cia gwĩcũrania kiugo kĩa Mwathani. Kana irathimo iria cigũtuma thutha twetĩkĩra kwĩnyitithania kana gwĩcũranagia na gwĩciragia kiugo kĩa Ngai ũtukũ na mũthenya. Joshua erirwo atĩrĩrĩ, wĩciragie kana wĩcũranagie kiugo gĩakwa ũtukũ na mũthenya. Na ithuĩ ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ irathimo tũgũcemania nacio twetĩkĩra gwĩcũrania kana gwĩciragia kiugo kĩa Ngai ũtukũ na mũthenya. Meditation will lead to our character growth. Twetĩkĩra gwĩcũrania kiugo kĩa Mwathani gĩgũtũteithia tondũ tũmbĩtwo tũrĩ andũ mena different ideologies na twĩna tũmbĩtwo tofauti mũno, na rĩmwe kũrĩ character tũkoragwo nacio onawe rĩmwe weciria ũkaiguaga na gatabia gaka ngoragwo nako ti kega. Bwana apewe sifa sana. Katika psychology kuna mambo tunaitanga in Johari window, tunasemanga they are blind spots, they are hidden things ambazo wewe mwenyewe ndio unajua peke yako, na huenda ikawa kuna kitu inakusumbuanga ndani yako, ni kurega character ukoragwo nako gaturaga gakugiaga, it is hidden in you. Pengine kazi yako ni kuonea wengine wivu, that is not a good character, lakini umeishi kuifungia ndani yako. Tukikubali kuwaza na kutafakari neno la Mungu, neno la Mungu linatuambia baraka ya kwanza tutapatana nayo, atatusaidia kubadilisha hayo mambo ambayo hayafai, ambayo wewe mwenyewe ndio unayoyajua ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nĩ kũrĩ andũ matingiuga no thĩinĩ wao nĩ meũĩ wĩra wao, mona wĩra wa Mwathani ũgĩtherema no kũigua ũru maiguaga thĩinĩ wa ngoro ciao, atĩ neighbor yaku athiĩ wega we no wĩiru wĩiguaga, nginya amwe maiguaga wĩiru makanjia gũthiĩ kũndũ ũtukũ atĩ rĩu nĩ gũthiĩ kũmũroga nĩgetha maũndũ macio make maharagane. Kaĩ ũtarĩ wona kũrĩ family ciana cithomaga ciakinya class 8 matingĩthiĩ na mbere nĩ tondũ wa character ĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ ũmwe athire akĩthũkia destiny ya andũ a family fulani. Ũmũthĩ tũrenda kwetha kĩhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nowe angĩgũteithia character icio wĩ nacio thĩinĩ waku cicenjie. Ũngĩcũrania kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩna hinya, nĩ gĩgũgũteithia gũtaũkwo atĩrĩrĩ, atĩ mwenzako akibarikiwa wewe ndio next wa kubarikiwa. Nĩ kũrĩ andũ matũraga meciragia nĩo magĩrĩirwo kũrathimagwo, arĩa angĩ matikanarathimwo. Ona nĩ kũrĩ andũ maikaraga makoigaga no cio araheirwo gaturwa kau tiwe ũragĩrĩirwo, niĩ nĩ niĩ ndĩragĩrĩirwo. Ndoka gũkwĩra wĩcũranie kiugo kĩa Ngai, thoma na werewe kiugo kĩa Ngai, na nĩ ũkũmenya atĩ atongoria ti andũ meheaga ũtongoria, Ngai nĩwe ũtũthuragĩra atongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. When we meditate on the word of God, it will lead us to shape our character in the Lord. Nĩ gĩgũtũteithia gũ-shape character itũ. We will adapt a godly culture of living. Wathoma kiugo kĩa Ngai, you will understand the principles of God. One of the great principles that I love in my life, in the book of Genesis chapter number 1, kĩambĩrĩria ĩmwe, kiugo kĩa Ngai kiugaga, in the beginning there was word. Sorry, in the beginning there was God. God created things. Therefore, ona mbere ya kiugo kĩandĩkĩtwo, Ngai arĩ o kuo. Nawe ndĩrenda gũkwĩra principle ĩno, kabla ya ufanye chochote, involve God to take the first position in everything that you do, na utaona baraka za Mungu zikikufuata. Mwĩrĩ ũhingũrĩte wĩra ũcio waku ũkambĩrĩria na Ngai, ũkamwĩra Ngai nĩ ndakũthaitha. Mwĩrĩ ahingũrĩte wĩra ũcio ũthiĩ mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wokĩra rũcinĩ, begin with God. Ha. Lakini huwezi ukaelewa hii mambo kama hautafakari neno la Mungu. Angĩkorwo ndũthomaga kiugo kĩa Ngai, we wĩ mũkristiano, no wĩ mũkristiano mũthĩnu, tondũ ũtonga ũrĩa mũnene ũkoragwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Mwathani. Bwana apewe sifa sana. Naona hizi point zangu ni mingi sana, wacha tuachane na hiyo. Tumeona ya kwanza atĩ wenyitithanie kana wetĩkĩra gwĩcũrania kiugo kĩa Ngai nĩ ũrĩhotaga gũ shape character yaku ĩrĩa hihi ĩngĩkorwo nĩ kũgiaga nĩ gũtangaga na kũu thĩiniĩ, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wera atĩ nĩ wĩiguagĩra andũ arĩa angĩ wĩiru, nĩ wĩiguaga ũru atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ atherema nĩ ũmũiguagĩra kĩwĩiru gĩtarĩ kĩega. It is only God who can shape that character in you in the name of Jesus Christ. Point ya kerĩ, Joshua harĩa erĩtwo atĩrĩrĩ, wacha nitafute hiyo verse na Kikuyu version. Joshua 1:8 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ marĩa mothe mandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo, hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũkagacĩra na ũgĩe na ũhotani. Twetĩkĩra gwĩcũrania kiugo kĩa Ngai no nginya tũrĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ mothe marĩa tũreka. Nĩ kũrĩ andũ matũraga mageragia gwĩka maũndũ, makageria ũmũthĩ, rũciũ wĩra ũcio ũkaharagana, makageria idea nyingĩ, mawĩra macio makaharagana. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, thiri ĩrĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Mwathani, thiĩ ũthome kiugo kĩa Ngai, wĩcũranie ndeto cia Mwathani, na nĩ ekũkũhe strategy weka maũndũ no kũgacĩra marĩgacagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ a Ngai ti andũ a kũgeragia maũndũ makarema. Andũ a Ngai ti andũ a kwambagĩrĩria biacara ĩkahara. Because it is the will of God for you to prosper. Hey. Nasema ni mapenzi ya Mungu wewe kusonga mbele. Wakati mmoja nikahubiri nikaambia watu hata ile magari kubwa na nyumba iria nene nĩ cia andũ arĩa honoku. Ene moe ona indo ici no kanua citakoragwo nako ga kwaria. No ta imagine V8 mũndũ akĩgucĩria thigara thĩinĩ wa V8. V8 ĩyo nĩ ĩiguaga ruo rũingĩ mũno tondũ ĩranungĩrĩrio mũnungo ũtarĩ mwega. Mwathani aroheo ũgoci. No we waheo V8 ĩyo, kĩrĩa gĩgakoragwo kĩa mbere kuoneka ngari-inĩ ĩyo nĩ Bibilia. Bwana apewe sifa sana. Hii mali ni vile haiwezi ikaongea. Nĩ kũrĩ mũndũ ena nyũmba ĩmwe thaka mũno, no ĩcenjanagio airĩtu na ahiki, ona ndĩrĩ yamenya mwene kuo nĩ ũrĩkũ. Bwana apewe sifa sana. Hiyo ni nyumba ya mtu ambaye ameokoka, kwa sababu mtu ameokoka ni arĩrehaga ngwatanĩro thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, nake Ngai akambarara, kĩgongona kĩa Ngai gĩkambarario, agakena arĩ matu-inĩ. Bwana apewe sifa sana. Utajiri ni wa wale waliookoka. Kwa nini tumekosa huu utajiri? Ni kwa sababu nĩ twagĩte gwĩcũrania kiugo kĩa Mwathani. Haleluya. Niĩ no nginya ingĩtonga. Njĩraga andũ niĩ ndiĩ wa gũthĩna. Niĩ ndĩ gĩtonga kĩnene mũno. Kwa sababu huwezi jiunganisha na Mungu kisha ukuwe maskini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni makosa sana atĩ tũthuti tũrĩa twega twĩkagĩrwo nĩ mũndũ agathiĩ kĩrabu agaikara thĩ akanyuaga njohi agaitagĩrĩria njohi, thuti ĩyo no harĩa ĩtangĩaria yuge na mũndũ ũyũ nĩ ũrĩ na matharaũ maingĩ mũno. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, indo iria njega na kũgacĩra nĩ gwaku we ũwaina na Ngai. Wĩcũranie kiugo kĩa Mwathani na indo ici nĩ ũgũcemania nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Success and prosperity is our portion in Jesus name. I pray to you, beloved of God, may you succeed in whatever you do. Whatever you touch, may it prosper. Weciria rĩciria rĩa kũiga biacara wamĩhingũra ũguo ĩrotherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mũndũ ahingũra biacara ithuĩ ta ashirika tũgakoragwo mbere gũthiĩ gũsapoti wĩra wake. Mwathani aroheo ũgoci. Nawe warathimwo ndũkariganĩrwo nĩ gacunjĩ, ndũkagarũrũke ũtuĩke mũici. Bwana apewe sifa sana. Na nĩũĩ kiugo kĩaragia wega mũno, aici matigathiĩ kĩ? Mũtiuge wega hau, matigathiĩ kũ? Warathimwo nĩ Mwathani ndũkariganĩrwo nĩ gacunjĩ. Ndũgetue busy busy atĩ ciamanio iga kwĩna home church, ũgetua busy busy ndũngĩoneka. Ha, Mwathani arogocwo. Rĩu mũthigari rĩ, kaĩ wa ningĩ gũtũingĩra kana kũrathiĩ atĩa? Ĩhĩ nĩ kiugo kĩa Mwathani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nafikiri hizi point mtu anaweza hubiri January to December. Bwana apewe sifa sana. Meditation leads to giving us direction which we should take as believers. Atĩ gwĩcũrania kiugo kĩa Ngai gĩtũteithagia kũgĩa na mwerekera wa mũtũrĩre. Nĩ kũrĩ andũ ona rĩmwe ona amwe nĩ moimbũraga makoiga niĩ ndirĩ mbere na nginya ona ndirĩ na thutha, ndiũĩ harĩa ndĩ. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, we mũrata wa Mwathani, we nyitithania na kiugo kĩa Ngai, we cũrania ndeto ĩno njega ya Mwathani, ndũrĩagaga direction tondũ Ngai witũ nĩ arĩkũheaga direction thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ ndũrĩ na school fees na thukuru ĩkirie kũhingũrwo, ndũgathiĩ kwĩ mũtumia mwenzako wa guild ũmwĩrage niĩ ona ndiũĩ ũrĩa gũgũthiĩ, ndirĩ mbere ona thutha, rĩu kĩenda kũremera hau nĩ kĩreme. We ndũkaragia ũguo tondũ Ngai nĩ arĩkũheaga direction thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njĩrire andũ a first service hĩndĩ ĩmwe nĩ ndahunjirie ngĩhunjia sermon yetagwo finishing well, kana kũrĩkia rũgendo rwaku wega. Na one of the key things nĩgetha ũrĩkie rũgendo rwaku wega no nginya ũteng'ere ihenya rĩaku, na to gũteng'era, no nginya ũteng'ere direction ĩrĩa yagĩrĩire. He, Mwathani aroheo ũgoci. It does not matter how fast you can run. It does not matter the energy that you have. Number one thing that matters ni kwamba unaenda kwenye direction inayofaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru to tũre ũteng'erete ũcoke wĩigue Ngai akwĩra we kamwana gaka ũranjĩra nĩ ũteng'eraga no direction ĩrĩa woire ĩyo tiyo ndendaga woe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Itakuwa ni uchungu sana ukifika mbinguni umekimbia mbio zako, otorea Paulo augire thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ ya kwamba nimepigana vita nimevimaliza vizuri, nimekimbia mbio yangu na nimeikamilisha vizuri. Hayo maneno hayaongewi hivi hivi. Ni lazima uwe umekimbia mbio yako, upigane vita zako, lakini cha muhimu zaidi ni mbio yako ukimbie kwenye mwelekeo unaofaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikaambia watu wa ibada ya kwanza ndamera atĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo na roho mũũru wa ũrebari, na andũ acio na rĩmwe nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ chairman, mateng'eraga ng'endo ciao kana direction ĩrĩa Ngai amahete mateng'ere rĩ, ihenya rĩao mateng'eraga rĩ, tondũ wĩra wao rebari roho ũrĩa akoragwo naguo. Rebari ndathiaga kĩharo-inĩ gũcaria mawega, wĩra wake ateng'eraga ndagĩka 90 o agĩcaria mahĩtia thĩinĩ wa mũthako ũcio. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo na roho ũtarĩ mwega kanitha-inĩ, wĩra wao nĩ gũcaragia mahĩtia. Ĩ anga rangi ũcio ũrahakirwo tiguo ngĩrahakirwo, ĩ anga ũguo gwathiĩ tiguo kũngĩrathire, na wamũhe opportunity atongorie andũ anjagia kũinaina ona ndarĩ ahunjĩria andũ thĩinĩ wa ngwatanĩro. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ti niĩ ndĩraria, nĩ Ngai arandeithia kwaria ũguo ndĩraria. Kuna watu wako na hiyo roho ya urefari, na hawa watu ni kumaanisha wanapoteza muda, hawakimbii mbio ambazo Mungu amewaita kukimbia katika nyumba yake. In the kingdom of God there is a lot of work to do. The workers are nowhere to be found. Ĩndĩ ũrĩ weyũria atĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ kũrĩ na wĩra mũingĩ mũno, no gũtirĩ na aruti wĩra wa, a wĩra wa Ngai. Mwathani aroheo ũgoci. Jiulize wewe uko wapi wakati Mungu anauliza wafanyakazi watatoka wapi. Twanyitithania kiugo kĩa Mwathani, twecũrania ndeto ĩno njega ya Mwathani nĩgũtũteithia na nĩyo ĩgũkuonia direction. Ni lazima ujiunganishe na neno la Mungu, usome, ulitafakari na ulielewe, na atakupatia direction katika jina la Yesu Kristo. Point ĩngĩ ya kana ndĩrenda kũrehe nĩ atĩ when we meditate upon the word of God, it will help you to deal with sins. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩgũteithagia ũgapambana na mehia. Rĩmwe nĩ tũgeragio nĩ Shaitani, rĩmwe agagũtũmĩra ndwari, rĩmwe agagũtũmĩra thĩna, rĩmwe agagũtũmĩra agakũhũthĩra njĩra nyingĩ, no ũrĩ na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ arĩkũhota. Twetĩkĩra gwĩcũrania kiugo kĩa Mwathani. Njĩrire andũ a first service, there are two types of battles. There is defensive war and there is offensive war. Niĩ ndĩ mũthigari, nĩ tũthomithĩtio ũhoro wa haro. Na defensive war kana mbara cia kwĩgita, ona thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai nĩ kũrĩ ũhoro wa mbara cia kwĩgita na mbara cia kũtharĩkĩra ndaimono. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na rĩu rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota Shaitani rĩrĩa ũrathiĩ kũmũtharĩkĩra, ndũngĩmũhota ũtarĩ na kiugo kĩa Mwathani thĩinĩ waku. Ndera andũ a first service atĩ kwarĩ na imwana ciarĩ ho thĩinĩ wa New Testament, nĩ cionangĩte ũrĩa Paulo athiaga akĩhunjagia na ũrĩa a Petero na arĩa angĩ mahunjagia. Rĩu imwana ici nĩ cionaga makĩhunjia na makahoera andũ, ndaimono cikauma na ikora. Nao magĩkira magĩciria, na ngwĩciria aya marĩ mendaga kanyamũ, nĩ mbeca methaga, hihi no korwo nĩ we no, it was a way pengine ya kujitafutia kitu. Kama vile tunaona siku hizi andũ marenderio ihato, makerwo gũra kĩhato gĩkĩ ũthiĩ ũhate Shaitani thĩinĩ wa mũciĩ waku, ndoka gũkĩra Shaitani ndahatagwo na ihato. Ĩ nĩguo atĩ ũkendagĩrio maguta marĩa marina, ũkerwo ĩno nĩ anointing oil, atĩ ũthiĩ ũnyue, ha ũgũturwo nĩ nda wage gwĩtĩkia. Atĩ ũkeragwo maĩ maya rĩ, tũraumire namo kũrĩa Jorodani. Ũngĩthoma kiugo wega, gĩcoke no akwĩre rũĩ rwa Jorodani maĩ maguo makoragwo mena gĩko mũno, gũtirĩ mũndũ ũngĩnyua maĩ ma rũĩ rwa Jorodani. Mwathani aroheo ũgoci. Na we mũndũ mũgima na ũgĩ waku wothe ũkenderio ũkerwo maĩ macio wĩitage rũcinĩ thaa 7 na hwainĩ ta ndawa ũrĩa mũndũ ameragia. Tunapotezwa kwa sababu tumekosa kusoma neno la Bwana. Na watumishi wa Mungu, wachani niwaambie, this is very serious. Andũ aingĩ kanitha-inĩ ona inyuĩ mũrandora, andũ aingĩ matithomaga kiugo kĩa Mwathani. Most of people hawasomi neno la Mungu. Biblia macemanagia nayo Sunday. Ona amwe rĩu tondũ technology na nĩ njega na tũtirĩ na thĩna nayo, tondũ rĩu nĩ twĩkagĩrĩrwo mathomo haha screen-inĩ, Biblia ona tũtiũĩ kũrĩa ciathire. Etiguo nĩ ũramenya we ndĩrakwarĩria, na sina shida na kuweka kwa screen, lakini wakati unabeba neno la Bwana nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũtigithũkania mũndũ wa ndũrĩrĩ na we mũhonoku. Kĩrĩa evidence ya mbere ĩrĩa ĩngĩtũma tũmenye atĩ ũyũ nĩ mũhonoki nĩ gũkuona ũkuĩte kĩrĩkanĩro. Mwathani aroheo ũgoci. Na kwa sababu Sunday tutawekewa kwa screen, tutasoma ya screen, lakini nataka uniambie Monday mpaka Saturday utasoma ya screen wapi? He. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nĩ to nginya ũgĩkorwo na kĩrĩkanĩro. Haleluya. Ũmũthĩ anga chaplain nĩ ũtũrangire mũno, no nĩ kiugo kĩa Mwathani. Tuma kũ? Tuma atĩ wecũrania kiugo kĩa Mwathani nĩ kĩrĩgũteithagia kũrũa na mehia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai nĩ athũire mehia. God hates sin, and we can only deal with the sin if we have the word of God in us. When the devil confronts you, ũkamũcokeria na kiugo kĩa Mwathani. Ndũkamũcokeria na ũũgĩ waku, ndũkamũcokeria na gĩthũri gĩaku, egũkũrũnda na agũtengemanie. No wamũ confront na kiugo kĩa Mwathani, no kũrarĩũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Niseme ya mwisho, zingine tutaendelea wakati wa Mungu akipenda. Twetĩkĩra kwĩnyitithania na kiugo kĩa Mwathani, Ngai arĩtũheaga thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ wa thĩ. Mwathani aroheo ũgoci. Nĩ kũrĩ andũ matoĩ thayũ nĩ kuga atĩa. There are people who never rest. Macangacangaga o ta shaitani ũrĩa kiugo kiugaga, acangacangaga gũkũ agĩcaria andũ a Ngai arĩa ekũgũithia. Nĩ kũrĩ andũ matoĩ thayũ nĩ kuga atĩa. Famĩlĩ yaku nĩ yakũimire thayũ, wĩra-inĩ nĩ waimirwo thayũ. Ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ndũgathiĩ gũcaria thayũ kũndũ kũngĩ, caria thayũ thĩinĩ wa kiugo kĩa Mwathani na nĩ ũkũwona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twerekeire kĩpindi kana twĩ gĩpindi-inĩ kĩa politics, siasa nĩcio cirathiĩ na mbere. Ndamũhoya andũ a Mwathani, sisi tunaamini Mungu na Biblia inatufundisha ya kwamba viongozi wanatoka mbinguni. Mungu ndiye anatuchagulia viongozi. Wenyitithania na kiugo kĩa Mwathani. Mahinda maingĩ rĩrĩa kwĩna siasa, politics, thutha wa ithurano nĩ gũkoragwo na ngahĩha citarĩ njega. Ona gĩthurano gĩthiru, ndatũraga Nairobi ĩno, thiaga patrol thutha wa gĩthurano. Twatũraga patrol nĩ ũrĩa andũ maandamanire, nĩ ũrĩa macinire mataĩri, nĩ ũrĩa mekire vituko na sarakasi. Lakini mimi nimegundua kitu moja, wacha tuempower watu wetu, tuwaambie someni neno la Mungu, ndio utajua amani ni kitu ya maana. Na wewe ukiwa na amani ndani yako utaongea amani. Mwenzako akiwa na nia ya kufanya mabaya utamzungumzia amani, na nchi yetu itakuwa na amani katika jina la Yesu. Na watu wakubali kwenda kuchaguana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu atakupea wisdom. Ngai nĩ egũkũhe ũũgĩ. Wenyitithania na kiugo gĩake, nĩ ũgũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ, na nĩ ũgũkorwo na thayũ mũingĩ wa ngoro. Na ĩkorwo nĩ ũgũkorwo na thayũ, ona arĩa makũrigicĩirie nĩ ũkũmahunjĩria thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We need peace to do our business. We need peace to carry out our daily activities. Hata kazi haiwezi ikaendeka kama hakuna amani. Nimekuja kukuambia wewe unayenisikiza, wewe ambaye umekuja leo kwenye ibada, wewe ni jukumu yako kusoma neno la Bwana, kujiunganisha na neno la Mungu. Na ukijiunganisha na neno utapata amani. Thayũ nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We are not going to rule by our chest. We are not going to rule this nation na werevu wetu wenyewe. This nation will be led by the wisdom of our Father. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hiyo itapatikana kupitia wewe ambaye ni mwokovu, wewe ambaye unasema ya kwamba mimi ni wa ufalme huu wa mbinguni. We are the people to change the destiny of our nation. Wanasiasa wameruhusiwa kufanya siasa, wakati mwingine hata hawana muda wa kuomba. Wewe ndiye utakayeongoza hii nchi kupitia magoti yako, kupitia maombi katika jina la Yesu. Na ingine niwaambie, ukijiunganisha wewe tekera kwenyitithania na Mwathani, urihoyaga mahoya maku magathie direct kwi Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ mahoyaga mahoya ona matingĩkĩra haha tondũ ndarĩ athoma kiugo. You cannot pray, you cannot be effective in prayers kama hausomi neno la Bwana. Mwathani aroheo ũgoci. For us to be effective, lazima tusome neno la Mungu. Mungu amani awabariki na awatende mema. Na nimefurahi, nimeshukuru chairman, nimeshukuru kupata hiyo nafasi kuleta neno la Bwana. Wacha ni tukaweze kuomba. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho Nĩ ũndũ wa ũguo watũrathima na kiugo gĩaku. Nĩ ũratwarĩria atĩ twĩcũranagia kiugo gĩaku ũtukũ na mũthenya. Na twetĩkĩra gwĩcũrania kiugo gĩaku mwathani, nĩ ũgũtũrathima na irathimo nyingĩ. Nĩ ũgũtũteithia kũ develop character ĩrĩa we wendaga. Nĩ ũgũtũteithia gũ succeed na gũ prosper maũndũ-inĩ marĩa mothe tũreka. Nĩ ũgũtũteithia mwathani gũpambana na mehia rĩrĩa maroka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ ũgũtũteithia Ngai kũhoyaga mahoya marĩa maragũkenia. Na nĩ ũgũtũteithia mwathani gũkorwo na thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ, thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, thĩinĩ wa bũrũri, ona thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ mwathani. Nĩ twerekereria moko-inĩ maku tũkĩhoya thayũ waku ũrathiĩ na mbere na gũikarania hamwe na ithuĩ. Twĩkĩre hinya mwerũ mwathani wa gũthoma kiugo gĩaku. Twĩkĩre hinya mwerũ Ngai wa gwĩcũranagia ndeto ciaku. Wewe mũnene na wewe mũtugi na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wiki ĩno tũrambĩrĩria mwathani twetĩkĩra atĩ ũrotũteithia twĩcũranie ndeto ciaku tondũ wewe mũtugi na wewe mũnene. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Mungu awabariki na awatende mema. Nĩ wega mũno mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũringĩrĩria tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ arokũrathima, arogwĩka wega, ona atwaranaga nawe hamwe na bamĩrĩ yaku. Tũmwĩre atĩa? Abarikiwe, abarikiwe, amiwe, abarikiwe sana, na sisi tubadilishwe. Tubadilishwe na sisi tubadilishwe, tubadilishwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũtwarwo nĩ Mrs. Mwangi tũnganie iheo iria tũreheire mwathani. Na deacons ciũkĩre. Nikumbuke Baba, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, usinipite. Baba, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, usinipite. Baba, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, unikumbuke. Baba, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke. Siku ya furaha ni siku tukufu aliyoileta Bwana kuja kushukuru. Haleluya, kila siku kwa kuomba Mungu ndiye mwaba yetu mwenye utukufu. Haleluya, sisha kila siku kwa kuomba Mungu ndiye baba yetu mwenye utukufu. Thank you, JPRC. Mahinda manyu. Asante. Members of JPRC, mugire haha. Thank you. Brother Gishoke and your team, mugiugite kunyita kiondo haha nitugia mu support. Hena kimwe ki haha. Members, ukaito shokie basha ni undu wa support JPRC na nigo menda mena target ya 500,000. Kindly please come and support this group. Reke tutwarĩrwo kĩondo kĩmwe kũrĩa igũrũ nĩgetha members mu support JPRC na Ngai witũ nĩ akũmũrathima nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩithagia wega ũguo tũkoretwo tũkĩmũrĩithia na o mũgĩthiaga na mbere na kũhothera group ĩyo ya JPRC no njũrie na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ wega tũmenye officials arĩa marĩ a JPRC. I request our patron arũgame a wave nĩgetha andũ mamũmenye. Patron wa JPRC ũcio nĩwe patron witũ Elder Mrs. Wang'ombe na niĩ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ chairman wa JPRC. Nĩ tũrĩ na vice chairperson etagwo Linet, nĩ tũrĩ na secretary etagwo Karimi, nĩ tũrĩ na treasurer etagwo Mrs. Mũrĩithi na nĩ tũrĩ na vice chair, nĩ tũrĩ na vice secretary Mr. Kimaru. Na o tũgĩkaga ũguo na ihenya members a JPRC kaindĩrĩ come mũke haha mbere twĩke ta ũrĩa tweranire na rĩu mũngĩrĩ haha JPRC members mũke twĩke ta ũrĩa twaigire. Please come nĩgetha mũke. JPRC ukai na ihenya nĩ ũndũ wa time tweranĩte tũcarie ageni na tũkĩrana ona ithuĩ kũrĩ target ĩrĩa twaheanĩte ya 5,000 na nĩ kũrĩ andũ arĩa marehete mbeca ciao. Rehe kĩondo kĩu matha nĩgetha twĩkĩre mbeca citũ hau na nĩ tũrĩ na ageni arĩa twetĩte. Ndĩra expect members a JPRC nĩ kũrĩ magwĩkĩrĩte mbeca ciao gĩthũngũ. Haha twĩna cia Mr. Itherũ, bahasha ĩyo nĩ yake, na twĩna cia Madam Ann Kibe ciringi 4,000. Nyita abo nyite kĩondo twĩke ũguo na ihenya. Na nĩ tũrĩ na Jane Rose, rehe ciaku iria ũtũreheire, nĩ arehe ciake. Nĩ tũrĩ na Jerry wa Gĩthua, nake nĩ atũrehera ciake. Martha ciake, Gladys Wadeto, God bless you. Nacio program citũ nĩ twahota kũngania ciringi 13,360. Mrs. Mũrĩithi nake nĩ atũrehera 5,000. Reke itũ appreciate kanitha. Mrs. Elder Mrs. Wang'ombe hamwe na arata ake nĩ ahotete gũtũnganĩria ciringi 49,000. Reke itũ appreciate. Na niĩ chairman wa JPRC ciakwa 7,000 na twĩna cia MCA Watson nĩ atũrehera ciringi 5,000. Reke itũ appreciate. Mr. Kimaru nĩ ahingia kĩrĩko gĩake tondũ nĩ arutĩte mbeca icio ingĩ. Reke onake tũmũ appreciate. Na angĩkorwo nĩ watigwo hau na no ũigue no ũkwenda gũthiĩ na mbere na gũtũ support, just come and God bless you. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Amen. Tũrũgamei. Stand. Leave. Tũhoe kanitha. Ithe witũ mwega na mũthingu, we mwene hinya na ũhoti na gũtĩo na kwĩnyihĩrio, nĩ twagũtĩĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku na wega waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũragũtĩa Ithe witũ nĩ ũndũ wa kanya gaka ũtũhete tũke gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, tũkĩenda gũkũmatha, tũkĩenda kwambararia rĩtwa rĩaku na kuga wĩ Ngai witũ ũrĩa tũkwenda gũtũrĩra mahinda-inĩ mothe. Tũgagũtĩa Ithe witũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa watũhe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩaku Ngai. Kĩrĩa watwĩra Ngai nĩ ũrĩtuĩkaga ũteithio witũ wa ihinda rĩothe, we ũtuĩke rĩũrĩro ritũ na hinya witũ na kwenda na kwendwo nĩwe Ngai. Nĩ twagũtĩa Ithe witũ mwega na mũigua tha nĩ ũndũ wa nyĩmbo iria tũkũinĩire mũthenya wa ũmũthĩ, ciothe twĩkĩte ũguo o tũkĩenda gũkwambararia na gũkwĩra nĩ tũkwendete. Tũgagũtĩa mũno Ithe witũ mwega na mũigua tha nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũgima wa mwĩrĩ na wa meciria. Icio ciothe nĩcio indo iria Ngai wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ, na nĩkĩo tũkĩte gĩikaro gĩkĩ gũgũcokeria nĩgetha ũcihũthĩre nĩgetha igocithie rĩtwa rĩaku, nayo ngumo na ũgoci ĩgũcokerere, nakĩo kĩrathimo gĩkorwo kĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkwenda gũgũtĩa mĩaraho ĩno mĩega, tũkĩririkana indo iria Ngai ciaheanwo nĩ ndungata ciaku, ciaheanwo na ngoro theru, o ikĩenda gũkũmatha na gũkuonia ũrĩa cikwendete na cikwĩhokete maũndũ-inĩ mothe. Mwathani, ndahoya ũtherie indo ici twaruta, tũkenete ngoro citũ mũno nĩ ũrĩa ũtũrathimĩte, ũkarathima mawĩra maitũ, ũkarathima mĩgũnda itũ, ũkarathima ciana citũ, ũgatwĩka maũndũ manene tũtangĩhota gũtarĩria. Mwathani, ũgatwĩka magegania maingĩ. Mwathani, tũkahoya atĩ indo ici twarehe nyũmba-inĩ yaku nĩ ikũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩngĩkũgocithia, na iria twatigia mĩhuko itũ Ngai ũtuĩke wa gũcitheremia, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũrathimaga na we wĩ Ngai ũrĩa ũtheremagia andũ aku. Mwathani, andũ arĩa maruta indo ici nĩ ndamaneana moko-inĩ maku, amwe macirutĩte kũrĩa mathiaga o mũthenya biacara-inĩ ciao, twarĩria biacara icio Ngai ituĩke cia gũtherema. Angĩ marehe kuma mĩgũnda-inĩ yao Ngai, Mwathani, nĩ twahoya guoko gwaku kwa ũgũtambũrũkie nĩgetha mĩgũnda ĩyo ĩtuĩke ya gũtheremio nĩwe, ĩrutage indo iria Ngai andũ aku marĩrehaga nyũmba yaku, iria ingĩ Ngai ciumĩte kũrĩa tũrutaga mawĩra. Nĩ twahoya Ngai ũtambũrũkie guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya na kũrĩ ũhoti igũrũ rĩa mawĩra maitũ Ngai ũmarathime nĩgetha tuonage gĩa kũrehe nyũmba-inĩ yaku. Mwathani, na arĩa matanona gĩa kũruta no tũkũmarathimithia moko-inĩ maku, nĩ kũmenya Ngai amwe matinarehe tondũ wa kwenda, no nĩ kwaga maga. Nĩ ũtwĩrĩte Ngai twahoya nĩ ũrĩtũheaga, twetia nĩ ũrĩtũheaga, na twaringaringa nĩ ũgũtũhingũrĩra mĩrango. Twahoya ũtwĩke ũguo nĩ tondũ we wĩ Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ mega marĩa meciria maitũ matangĩhota gwĩciria, ona marĩa matarĩ mona na maitho maitũ na matarĩ maigua na matũ maitũ. Mwathani, rũcinĩ rũrũ rwega andũ aku moka na mabataro mwanya mwanya, o makĩrutaga indo ciao, amwe mokĩte gĩikaro gĩkĩ Ngai tondũ nĩ marenda kũhonio. We wĩ mũhonania wa magegania, reke matuĩke a kwĩnyitĩra ũhonania waku rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amwe mokĩte gũkũ tondũ biacara ciao nĩ cinainĩtio nĩ ũrĩa mũũru. Mwathani, nĩ ndahoya nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na we hinya waku ndũngĩmenyeka nĩ andũ a gũkũ thĩ, ũtuĩke wa kũririkana biacara iria cinamĩtio nĩ ũrĩa mũũru. Mwathani, ũciarahũre o ta ũrĩa ũrarahũrire mahĩndĩ gĩng'aratua kĩrĩa Ezekiel arathiĩte. Na arĩa mokĩte gĩikaro gĩkĩ tondũ nĩ maraigua ta mangĩ give up, Mwathani, we nĩwe ũrakomandire Peter aikie neti ciake kũrĩa iria rĩrĩa rĩriku nĩgetha atuĩke wa kwĩnyitĩra thamaki na acoke anyitĩrĩre ũhoro wa mũgambo waku. Ndahoya ndungata ciaku cituĩke cia gwathĩkĩra kiugo gĩaku nĩgetha matuĩke a gũkwenda na gũkwĩhoka, nao mone umithio wa gũkwenda na gũkwĩhoka na kũrathimwo nĩwe. Mwathani, tũiguĩre tha no tũririkane nĩ tondũ we wĩ mũigua tha, tũrathime tondũ gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota gũtũrathima tiga we. Tũhumbe riri waku tondũ nowe ũngĩhota gũtũhumba riri waku na gũtwenda mũno makĩria. Thengiũ Ngai tondũ nĩwe mũheani wa mahinda na mathaa, we nĩwe ũtũheaga hinya wa gũka nyũmba yaku, ona nĩwe ũheanaga kiugo gĩaku Ngai nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũrĩithia Ndungata ciaku ituĩke cia kũũmĩrĩrio na kũhonokio na kũheo thayũ. Tũkiumagara Ngai, tũkumagara tũĩ nĩ ũgũtũtongoria na wendo waku. Gĩikaro gĩkĩ Ngai tũkiumagara, tũkwenda kiumia gĩkĩ magũrũ maitũ mamũrĩkĩrwo nĩ ũtheri waku. Nake ngoma ũrĩa wendaga gũka kũiya na kũhurunja na kwagithia magũrũ maitũ hinya na gũtwagithia hinya maũndũ-inĩ mothe, nĩwe tuokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ kwĩna hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, kwĩna hinya kiugo-inĩ gĩaku. Tũmĩrĩrie no tũhe thayũ na ũhoro wa gũgwetagĩrĩra mahinda mothe. Tũkuma tũĩ Ngai wĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ ũgũtũrathima, no twĩke wega, no tũhonie, no tũgitĩre, no tũrũĩrĩre mbara citũ, nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Twahoya maya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo, ndĩrahoya na ngacokia ngatho. Naguo wega na wendani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen, amen. Mwathani arogocwo. Nĩ twakinya mũthia wa service ĩno, na niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Jane Rose Wanjirũ, na Jesu mwana Ngai nĩ mwathi na mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ wega nĩ hau twakinya, mũrathime na mwecĩra kiumia kĩega kuma rũciũ Monday up to Sunday. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Na rĩu tũkũhingũra mabuku maitũ tũcokie kiugo kĩa Ngai first na rwĩmbo namba 415 rũrũ rwerũ rũkũrũ hatirĩ, tũrũgame. Ũnyite na guoko njikarage nawe, ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo, njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe, nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani nĩnjũĩ niĩ ndũkandiga, na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ, ũhithe o harĩa thũ itangĩnyona. Ndoire hinya Mwathani wa gwĩtirĩrĩria nditi cia shaitani na thuti cia mwĩrĩ na wendo wa rata na mĩago ya thĩ no ĩtarĩ bata. Mwathani nĩnjũĩ niĩ ndũkandiga, na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ, ũhithe o harĩa thũ itangĩnyona, ũngĩhotwo ũru.